Twenda kwĩra Mwathani atunyite guoko nĩ tondũ tũtingĩhota gũthiĩ tũtarĩ nake. Nĩ tũrenda kwĩra Mwathani twarane na ithuĩ mwaka ũyũ atũtongorie na njĩra ciake. Nyita guoko Baba
tũroka mbere yaku rũcinĩ rũrũ nĩ tũroiga nĩma unastahili Jehova Jile, unastahili utukufu Jehova Jile, na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ Mwathani tũroiga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. Nĩ tũroiga nĩma gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa tene na tene. Amũkĩra ngumo na ũgooci, amũkĩra Mwathani ngumo na ũgooci kuma ngoro-inĩ citũ thĩinĩ. Nĩma Mwathani nĩ wagĩrĩire kũgocwo, na nĩma Mwathani tũtikona ũngĩ tiga we. Rũcinĩ rwega nĩ tũrenyihia mũno mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũrĩa Mwathani mwega ũtũkĩririe. Jehova mwega watũhe mĩhũmũ ya muoyo. Twaririkana nĩma kũrĩ aingĩ mekwendaga gũkorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ matinahota Mwathani, angĩ nĩ ũmahurũkĩtie meũkiri-inĩ Jehova, angĩ Mwathani nĩ ũmahete makomete mathibitarĩ-inĩ. Jehova mwega no ithuĩ nĩ ũtũheire hinya na nĩgetha tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũgoce na tũkumie rĩtwa rĩaku igũrũ rĩa ciothe Jehova. Na nĩkĩo tũroiga Mwathani unastahili, nĩkĩo tũroiga Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Rũcinĩ rwega nĩ tũrenda kũhera mehia marĩa mothe Mwathani tũngĩkorwo twĩkĩte thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, ona thĩinĩ wa mawĩra maitũ, na nĩgetha Jehova mwega twĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha Jehova mwega ũtuĩke wa gũtũnyita guoko. Nĩ tũroiga Mwathani rũcinĩ rũrũ atĩ tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Nĩ tũroiga Mwathani ũtwĩtĩkĩre na nĩgetha ũtũnyite guoko, na nĩgetha tũhote gũtwarana nawe. Ũtarĩ ho Mwathani rũcinĩ rũrũ tũtingĩhota. Gĩũke Mwathani na nĩgetha ũingĩre thĩinĩ wa kanitha witũ. Ũka Mwathani na nĩgetha ũingĩre thĩinĩ wa ngoro citũ. Hehenja Mwathani kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩkĩgirĩrĩria tũtuĩke a kũnyitanĩra hamwe nawe, tũtuĩke a kũigua kiugo gĩaku Ngai. Tũtherie meciria maitũ, tũtherie ngoro citũ Mwathani, na nĩgetha ithuothe tũkorwo twĩ hamwe nawe. Rũcinĩ rwega Mwathani nĩ tũrenda kũneana ciana citũ moko-inĩ maku, ciana iria Mwathani ũtũhete kuma iria nyinyi mũno, gũcoka Mwathani Sunday school, gũcoka youth. Jehova mwega othe nĩ tũramaneana moko-inĩ maku. Nĩ tũroiga rũcinĩ rũrũ o ũguo twoiga atĩ Mwathani tũtingĩhota gũthiĩ ũtarĩ ho. Ũka Mwathani na nĩgetha ũtũnyitĩre ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Tũgacokia ngatho nĩ thukuru kuma rĩrĩa yahingũrirwo, wiki nĩ yarĩkia gũthira Mwathani. Jehova mwega nĩ ũtwananĩte na ciana icio, na nĩ ũtwananĩte nao na ũkamamenyerera. Ihinda rĩrĩ Mwathani nĩ tũrenda kũneana atĩ ona grade 7 arĩa marathiĩ kwambĩrĩria gĩthomo kĩerũ tũrenda kũmaiga moko-inĩ maku Ngai. We wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na wĩ mũtugi. Ithuĩ Mwathani tũtirĩ ũndũ tũramenya, no we Mwathani wĩ mbere itũ. Jehova mwega nĩ tũretegana kũrĩ we igũrũ rĩa ciana icio Mwathani, na tondũ we nĩ we wambĩrĩirie nĩ tũĩ Mwathani no ũgũthiĩ na mbere. Na nĩguo Mwathani tũrakũhoya atĩ ona makĩingĩra mũthenya wa rũciũ nĩ tũretia hinya waku kuma kũrĩ arimũ, nĩ tũretia hinya waku kuma kũrĩ aciari Ngai arĩa magĩte Mwathani gĩa kũhe ciana icio uniform ĩweretio, kĩrĩa magĩte Mwathani mabuku marĩa mothe maretio. Jehova mwega tũrenda kũmategana kũrĩ we. Ũtwĩraga Mwathani tuoka kũrĩ we gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe twagaga, na nĩkĩo tũroka moko-inĩ maku Mwathani twĩnyihĩtie, ona tũgaturia maru maitũ mbere yaku Ngai, na nĩgetha ũtuĩke wa kũrathima ciana icio o hamwe na arimũ ao, o hamwe na aciari ao Ngai, ona bũrũri witũ ũrĩa ũratũtongoria, na nĩgetha kĩrathi kĩu gĩtuĩke gĩa kũgacĩra. Ũtwĩraga maũndũ marĩa twetĩkĩra na twetĩkia marĩa metĩkanĩirio gũkũ Mwathani ona kũu igũrũ nĩ metĩkanĩirio, na nĩkĩo tũretĩkia Mwathani nĩ ũgũtũtongoria. Tũkaneana Mwathani ciana cia class 8 iria irathiĩ form 1, ona Mwathani tũramaiga moko-inĩ maku Ngai. Kũrĩ o angĩ mahinyĩrĩrĩkĩire ngoro, kũrĩ aciari Mwathani magĩte kĩndũ gĩa gũtwara ciana icio, makageria macokere, makageria kũmatwara mawĩra. Jehova mwega no nĩ tũrenda kũrũgama Mwathani na ciana icio atĩ nĩ igũthoma. Jehova mwega twakwĩhoka Mwathani gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũhĩngĩcana, na nĩkĩo tũrakwĩhoka igũrũ rĩa ciana icio ciothe. Na mahinda makinyanĩra Mwathani na matuĩke magũthiĩ na makwambĩrĩria
hinya ngumo na ũgooci mwathani irogũcokerera. Tũkaririkana secondary arĩa marathire secondary Jehova mwega, arĩa marathiĩ na mbere kuma form 2 nginya form 4 Jehova mwega twamaiga moko-inĩ maku. Cũthĩrĩria ciana icio ci thĩinĩ wa boarding school Jehova, nĩ gũkoragwo na mathĩna maingĩ na maũndũ maingĩ mathiaga na mbere, no tondũ ithuĩ ta aciari nĩ tũkwĩhokeire ciana icio, tũkehokera arimũ aitũ arĩa tũĩ mwathani nĩ ũmatongoretie. Jehova mwega twamaiga moko-inĩ maku mahinda marĩa mothe, na nĩ ihinda iraihu rĩa tamu ĩno, wiki 14 mwathani ti kĩndũ kĩnini, na nĩkĩo tũrakwĩhokera mwathani na nĩgetha ũikaranie nao. Marathime no meke wega, matongoria mathomo-inĩ mwathani, ona maũndũ marĩa mothe marĩkaga na marĩonagio reke mwathani matongoragio nĩwe. Tũkaririkana ona arĩa marathiĩ day school mwathani, makiumagara ona magĩcoka Ngai, ngari iria marĩthiaga nacio twacithiũrũrũkĩria na thakame yaku Ngai. Twahoya mwathani atĩ tamu nĩ gũthira, na tamu ĩgĩthira mwathani nĩ tũgacoka haha gũcokia ngatho, tũkiugaga mwathani nĩma nĩ tũkuonete igũrũ rĩa macio mothe. Tũgakũnengereria yuthi itũ mwathani, kũrĩa marĩ ona arĩa me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mwathani, tũkamathiũrũrũkĩria othe na thakame yaku Ngai. Kũrĩa guothe mathiaga Jehova, ndũkanariganĩrwo nĩo. Twaranaga na ũtukũ na mũthenya Jehova, na tondũ kiugo kĩmwe tũkũhoyaga nĩ atĩ ũmahe ũũgĩ wa gũkũrana wega na ũũru, o ta ũrĩa waheire Suleimani Jehova. Ciana citũ mwathani nĩ ciagĩte ũũgĩ wa gũkũrana maũndũ macio moru, na nĩkĩo tũrahoya mwathani rũcinĩ rũrũ atĩ nĩ ũkũmanyita guoko mwathani, kũrĩa marĩthiaga magacemania na maũndũ marĩa matagĩrĩire, ũmahe mwathani gũkũrana, na nĩgetha mwathani mahote kũrũgama kũna, na nĩgetha matũũre onao magocaga na makumagia rĩtwa rĩaku. Nĩ wega mwathani ona nĩ ũndũ wa arĩa mahikĩte young couples mwathani mwega, onao nĩ tũramaiga moko-inĩ maku, tũkamahoera ũtorani ũrĩa umaga na kũrĩ we thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Ona ciana iria maragĩa mwathani, tũkahoya mwathani o enyewe wa mahe ũũgĩ, ona ciana ciao nĩ marĩcihoyagĩra, na nĩgetha mwathani marũgamage na kiugo gĩaku. Ona ithuĩ mwathani mĩciĩ itũ nĩ twamĩneana moko-inĩ maku Ngai. Mwathani tũtiagĩrĩire, no woka mwathani nĩ tũgũtuĩka gũtoria maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere mwathani, tũkĩrũgamĩrĩra ciana citũ, tũkĩrũgamĩrĩra maũndũ mothe mwathani. Kĩrathime mĩciĩ itũ, rathima athuri mwathani, rathima atumia mwathani, no tũhe hinya ũrĩa umaga na kũrĩ we. Nĩ tũkwenda kũririkana mawĩra maitũ mwathani thĩinĩ wa mbere yaku mwathani, tukaneana biashara citũ ciothe moko-inĩ maku. Nĩ tũrona biashara ũrĩa ithiĩte thĩ Jehova, tukona mwathani andũ othe magĩkaya, na nĩkĩo ũraigua mwathani amwe nĩ marakaya makaga gĩa gũcokia ciana thukuru. Jehova mwega twarathimithia mawĩra maitũ moko-inĩ maku Ngai, marĩ ma biashara, marĩ ma kwandĩkwo Jehova mwega, ona arĩa maracaria mwathani no ũkũmahe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Gĩtũrathimĩre mwathani, no tũhe kĩrĩa ũrĩtũheaga, na ithuĩ tũkona gĩa gũcokia kanitha-inĩ yaku Ngai. Rũcinĩ rũrũ mwathani nĩ tũkwenda kũririkana mawĩra-inĩ maitũ kũu, atĩ ngoma ũrĩa ũkaga na nĩgetha atuĩke wa gũthũkia na kũnũha, nĩ tũrenda kũmũkũmithia rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, atĩ ona tũgĩgacoka kuo Jumatatũ Jehova, nĩ tũkoiga nĩma mwathani nĩ tũkuonete. Rũcinĩ rũrũ tũkaririkana kanitha witũ, tũkaririkana mũtungatĩri witũ Reverend Gĩtonga, tũkamũneana hamwe na bamĩrĩ yake moko-inĩ maku Ngai. Tũkahoya ũhotani ũrĩa umaga na kũrĩ we, akiumagara ona agĩcoka Jehova, ndũkanae kũmũtiganĩria mũthenya ona ũmwe. Tũkaneana elders aitũ othe moko-inĩ maku, o hamwe na bamĩrĩ ciao Ngai, deacons ona bamĩrĩ ciao Jehova mwathani mwega, ona nene arĩa matongoragia ikundi, ona kanitha witũ wothe othe twamaneana moko-inĩ maku Ngai. Ririkana othe mwathani nĩ mokire mbere yaku mwathani, na mokire mena mabataro Jehova mwega. Niĩ ndingĩmamenya Jehova, no we tondũ nĩ ũramamenya Jehova mwega, ndagũthaitha ũingĩre o kũrĩ ũmwe wao Jehova. Kĩrĩa arahoya mwathani, kana nĩ ndwarie nayo, kana nĩ kũhĩngĩcĩka hĩngĩcĩkĩte Jehova, we nowe ũhĩngĩcĩranaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũu mwathani mahotomete mwathani, kũu mainamĩte mwathani, ngoro ciao kũrĩa ituĩkĩte cia gũtutua Jehova,
tuĩka wa gũcirogamia rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kĩririkane Mwathani na ũigue mahoya mao, na nĩgetha Mwathani matuĩke atorania, na nĩgetha Mwathani moigage atĩ o ũguo twaiga atĩ nyũmba-inĩ yaku Mwathani ndĩthiaga hamwe na bamĩrĩ yakwa. Jehova mwega nĩ marĩhotaga kũnyita ciana ciao ona bamĩrĩ ciao ciothe, na nĩgetha moke magũkumie na magũcokerie ngatho. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkwenda kũririkana kanitha bũrũri witũ Jehova, kuma president ona deputy wake, kuma Mwathani thĩinĩ wa kaunti ciothe. Jehova mwega, nĩ tũrenda kũneana moko-inĩ maku Ngai. Ona rĩrĩa maikarĩte thĩ magĩtũcirĩra Jehova, ona rĩrĩa Mwathani maratua matua Mwathani, reke matuage Mwathani makwĩhokete. Na nĩkĩo Mwathani tũgũcokera tuge atĩ twoiga rũcinĩ rũrũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota Mwathani ũtarĩ ho, na nĩkĩo twahoya kũnyitwo guoko nĩwe, nĩkĩo twahoya gũtongorio nĩwe. Ona Mwathani tuĩka wa kũmatongoria ona ihinda rĩrĩ iritũ Mwathani rĩa kwambĩrĩria CBC ya class 7, he bũrũri witũ thayũ Jehova mwega. Reke tũtuĩke a kũnyitana, tondũ harĩa hothe hena thayũ Mwathani maũndũ mothe nĩ magĩraga Ngai. Kĩhe bũrũri witũ thayũ, na nĩgetha Mwathani tũhote gũthiĩ twĩ hamwe. Rũcinĩ rũrũ Mwathani nĩ tũkwenda kũririkana mũheani wa kiugo, nĩ tũkwenda kũmũririkana moko-inĩ maku Ngai. Jehova mwega, mũhe thayũ, mũhe riri Jehova mwega. Ona ningĩ Mwathani ciugo iria cikuma kanua gake cikorwo nĩ iria cigũkorwo ciumanĩte na kũrĩ we Jehova mwega. Kĩmũtongorie Mwathani, na nĩgetha Mwathani arĩkĩrĩria onake no ariuga nĩ akuonete. Rĩu macio mothe Mwathani tũkwenda kũhoya, na tũkwenda kuga Mwathani tũtingĩtorio tarĩ ho, na nĩkĩo tũragwĩta Mwathani, na nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ. Na nĩkĩo twahoya twĩtĩkĩtie mothe nĩ ũgũtũhingĩria, ona marĩa tũngĩkorwo nĩ twariganĩrwo no ũgũtũhe nĩ ũndũ wa tha ciaku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ waku na wa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, mũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo. Tũrenda kuga Ngai nĩ atwĩkĩire wega, tũrenda gũcokia ngatho, na njona rigithe ti gũthira ĩrathira, tigĩtio mathaa manini. Rĩu tũracokeria Ngai ngatho na tũrahoya mũrathimwo. Kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya ili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Uliyotenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya ili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Niseme nini siwezi kueleza, Baba, nina kushukuru. Umefanya mengi siwezi kueleza, Baba, nina kushukuru. Nikulipe nini kwa yote umetenda, Baba, nina kushukuru. Nikulipe nini kwa yote umetenda, Baba, nina kushukuru. Baraka zako hazihesabiki, wema wako hauzoeleki. Umefanya ili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Baraka
zako hazihesabiki, wema wako hauzoeleki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru. Baraka zako hazihesabiki, wema wako hauzoeleki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, ninakushukuru. Baraka zako hazihesabiki, wema wako hauzoeleki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru. Baraka zako hazihesabiki, wema wako hauzoeleki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, ninakushukuru. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, ninakushukuru. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, ninakushukuru. God bless you so much. Thank you. Asante sana worship team nĩ ũndũ wa gũtwara ũguo wega ũguo. Ngai amũrathime na muongerere hinya tondũ nĩ mũtuĩkĩte kĩrathimo harĩ kanitha ũyũ in a big way. Rĩu tũgũthiĩ kũigua ikundi na andũ matiganĩte makĩgocia Mwathani na nyĩmbo tũtongoretio nĩ Red District, andũ a Reri, the Red District nĩ kahinda gaitũ, na tukĩina Njoroge Francis ujiadae kama uko karibu na kwaya ihinge kipindi kiu. Karibuni sana Reri. Ndirendaitha mũndũ wakwa ndundu tondũ nĩndĩmwĩraga ũrĩa wothe ngwenda nake agethurĩra njĩra yake. You
rĩu tũkũigua mũndũ ũgwĩtwo Francis kĩgoce Mwathani. Gũthaitha thũ ciakwa cianyona nĩ cikanjũria kayũro kagĩra ndibeiite nĩ atĩa ndingĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka kuga nĩ wega nĩndonagwo kũrĩ umithio gĩikara-inĩ ciaku kũrĩ kĩrundi muonia warĩa mũbanĩrĩire njĩra kumoya kĩronja guothe ndingĩriganĩrwo gũcoka haha ndirikanĩire. Mwathani ogocwo rĩngĩ. Njĩtwo Francis Njoroge na ndĩ mũini nyina nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Nĩ ngũina rwĩmbo rũretwo mahoya na no hoe ithuothe tũrũgame tũrũine nĩ tondũ mahoya marĩa tũhoyaga nĩ makinyĩire Ngai kĩrĩro kĩrĩa twanarĩra nĩ gĩkinyĩire Jehova Sumaĩri rĩrĩa kũrĩrĩire baba we nĩ wamũiguire ũgĩtumũra gĩthima werũ-inĩ ti therũ wĩ Ngai kĩhoti. Mahoya nĩ marĩa tũhoyaga nĩ makinyĩire Ngai kĩrĩro kĩrĩa twanarĩra nĩ gĩkinyĩire Jehova anatũraga nyũrũragio nĩ mũiru we Penina rĩrĩa we akũhoire baba we nĩ wamũiguire. Mahoya marĩa tũhoyaga nĩ makinyĩire Ngai kĩrĩro kĩrĩa twanarĩra nĩ gĩkinyĩire Jehova. Mahoya marĩa tũhoyaga nĩ makinyĩire Ngai ona kĩrĩro kĩrĩa tũrĩraga nĩ gĩkinyĩire Jehova.
mwenda kũruona rwĩ YouTube, mũgũthi YouTube mũsearch Francis Njoroge, mũkuona rwĩmbo rũu rũngĩ rũretwo tũtikũhuka. No hoye mũni support na gũ-subscribe na comment, na hena rũngĩ ndĩraguũrĩirio no ndihotete kũrũrekondi rũretwo mũthenya wakwa no ũrĩkinya. No hoye mũni support nĩgetha rũciũ ndwarĩre producer arũthondeke ahũrĩre nĩgetha rũtuĩke rwa kuma na rũrathime ngoro cia andũ aingĩ. Ndakinyire kĩrathi gĩa kanana to ndi 13 na kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndona wĩra. Ndũrĩte njethete wĩra, o handũ ndoria ngaga. Mũndũ ũngĩkorwo wĩna wĩra no hoye ani support nĩgetha kĩoneki gĩakwa gĩtuĩke gĩa gũkinyanĩra na Ngai nĩekũmũrathima. No hoye mũni support rwĩmbo rũu rũngĩ rũthi rũrekondwo na rũrutwo nginya mbica, no rwambaga kũhũrwo audio na Ngai nĩekũmũrathima na amwararamĩri mĩaka. Mũkũnjũri guoko no agakũnjũrĩrwo, mũkundania maĩ no agakundio, na mũngĩkagĩa hatĩka-inĩ Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ akamũkundia na amũhatũre hatĩka-inĩ. Thengiũ nĩ kũhe kanya kau. God bless you my brother. Rĩu nĩ kahinda ga kwaya. Tũhingĩre kĩpindi kĩu.
Thengio kwaya itu riu tukuigua tukwenda kuhoera ciana getha ithie kirathi tutongoretio ni Elder Kiuna. Bwana asifiwe. Watoto kuja ndio tukaanza kuomba. Watoto wale wako huko nje, kujeni ndio tu ombe pamoja. Haya. Bwana asifiwe. Nani yako na memory verse? Praise God. Praise God again. My name is Darlene and I have a Bible verse. John 3:16, it says, "For God so loved the world that he gave his only Son, that whoever believes in him shall not perish but have everlasting life." Amen. Good. Praise God. Praise God again. My name is Caleb Enoch Moredinjag, and I have a memory verse. John 10:10, it says, "Thief cannot come, but to steal, to kill, and to destroy." Thank you. Asante. Haya, nami niko na swali. Nataka mtu mmoja niambie the 5 books zile anajua from the Old Testament. Nani anajua? Girls, no boys. Haya, kuja. 5, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers. Numbers after Numbers. Deuteronomy. Apigie makofi. Thanks. From the New Testament, 3 peke yake. Boy, kuja. Matthew, Mark, Luke, and John. Tameongeza. Zinafuatana the Gospels, Nayo najua zile zinaitwa the law, the books of the law, Ziliandikwa na Moses, Naitwa Pentateuch. Ama? Sidio? Mungu awabariki. Kanisa tusimame. Tuge uria twitikitie. Nani atatuongoza kwa Kikuyu? Kikuyu. Haya, nĩnjĩtĩkĩtie Ngai the mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu mũthingu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ,
akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte, na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tufunge macho na tuombe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, twarũgama rĩngĩ mbere yaku Ngai, gũkũnenehia na gũtĩĩa tondũ Ngai nĩ wagĩrĩire. Nĩwe nĩ kamweke gaka watũhe, na makĩria nĩ kĩrathimo gĩkĩ gĩa ciana mũthamaki, tukimenya baba matu-inĩ ũrĩa gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai. Nĩ wega nĩ mũthenya ũyũ, mũthenya ũtaronekana rĩngĩ Jehova, tukĩrĩ mbere yaku Ngai, tukimaneana moko-inĩ maku Jehova, ũtwarane nao baba matu-inĩ, ũtũranagie nao Jehova matu-inĩ, ũmahotanĩre harĩ marĩa maraface mũthamaki, na makĩria Ngai twagũthaitha tuĩke a kũmenda, ona ũtuĩke a kũmenda baba matu-inĩ, rĩrĩa me mĩciĩ-inĩ, rĩrĩa me njĩra-inĩ, ona rĩrĩa me macukuru-inĩ mũthamaki mwega. Tukahoya thakame yaku Jesu ĩtuĩke ya kũmarigicĩria na ĩtuĩke ya kũma-protect from any harm ĩrĩa ĩngĩrehwo nĩ wĩra mũno wa shaitani. Mũthamaki, nĩ ici nĩ ciana ciaku Ngai, nĩ kĩrathimo harĩ ithuĩ mũthamaki mwega. Kũrĩ ingĩ Jehova matu-inĩ, tituĩ atĩ itirĩ haha, rĩngĩ nĩ kũrwara, angĩ nĩ ũndũ wa mathĩna matiganĩte baba matu-inĩ. Twagũthaitha Jehova harĩa mangĩkorwo marĩ, matambũrũkĩre guoko gwaku Ngai, na ũtuĩke ya kũmahonia ona kũmarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twakimaneana moko-inĩ maku Ngai, magĩthiĩ kĩrathi-inĩ Jehova twana nao baba matu-inĩ. Kwĩna arimũ arĩa maruta wĩra wa kũmarora ona kũmathomithia baba matu-inĩ, ona Ngai tukamahoera kĩrathimo gĩaku Ngai, maramerie mĩhaka makĩrĩ ũhoro wa kiugo gĩaku Ngai. Na kĩbaba matu-inĩ kĩrĩa ciana ici cingĩrogota kana cingĩoya kuma kũrĩ ithuĩ baba matu-inĩ, gĩkono kĩrĩa kĩagĩrĩru mbere yaku Ngai, na kĩrĩa gĩtĩkĩrĩkĩte mbere yaku Jehova, na kĩrĩa kĩna kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya mũthamaki mwega. Twakĩhoya kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici, igũrũ rĩa mĩciĩ ĩrĩa ciumĩte, ona kũrĩa guothe baba matu-inĩ mangĩkorwo makiumagara magĩcokoroka. Nĩ wega-inĩ waku na mũguo Jesu Kristo ahoya, ona ningĩ twetĩkia. Amen. Asante. Youth matigwo marũgamĩte. Youth no moke haha mbere. Youth, take a step of faith na mkuje mbele tukaweza kuomba. Kuna jambo moja tu nataka kumwambia. We have two covenants, the old and the new. Unajua the difference? Haya, the old, kumkumbusha tu. Let's talk about the law. To show us what we need to do. Kana tuonagia ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha tukagĩa na muoyo wa tene tene. That is the old. The new. Yokio nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesu Kristo atwĩra twamũmenye tũkũgĩa na muoyo. Kũu yambagĩrĩra muoyo na ĩgatuonia ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara twĩ muoyo-inĩ kĩ ũcio. That is the difference. Now, muno the difference is because of Christ. Tondũ ũngĩthoma John 3:17 verse 3 yugaga kũgĩa na muoyo wa tene atĩ kũmenya Ngai ithe na Ngai mũriũ. Kwamenya Ngai ithe na Ngai mũriũ, you have the eternal life. Kei tũhoe. Baba, twĩ mbere yaku Ngai, tũkĩambaria rĩĩtwa rĩaku mũthamaki mwega. Nĩ wega nĩ anake na airĩtu a Jehova tũrathimĩte nao Ngai, twakũnenehia twagũtĩĩa, makĩria twamenya nĩ kĩrathimo kũrĩ mũthamaki. Aya nĩo twĩraga nĩ itugĩ kana nĩ the defenders of the nation. Nĩo manyitagĩra bũrũri wathani waku Ngai, ona mabũrũri, ona rũrĩrĩ mũthamaki mwega. Twakĩhoya ũmetĩkĩre, ũmende, ũingĩre thĩinĩ wa baba matu-inĩ,
ũmagarũrĩre mĩtũrĩre ya mũthamaki mwega makĩria Ngai ũhoro wa muoyo nĩtũĩ nĩ waku Jehova maiguĩre tha ũtuĩke wa kũmahũthĩria Jehova wĩtĩkio na igetha magwĩtĩkie Jesu Kristo arĩ mwathi na mũhonokia ngoro ciao mũthamaki mwega makiumagara maika marĩa mareka Jehova reke roho waku mũtheru akorwo hamwe nao mũthamaki mwega matũranĩrie Jehova nĩtũĩ nĩ maingĩ na rũgendo rũnene Jehova no tũtiĩhota mũthamaki ũtarĩ ho twagũthaitha ũmanyite guoko Jehova ũmatongorie baba wa matu-inĩ ũkĩrathima arĩa angĩ Jehova aya nĩ aku Ngai ndũkamahĩtũke tuĩkaga kũmarathima me mĩciĩ-inĩ me makorenji-inĩ me mawĩra-inĩ kana kũndũ guothe mangĩkorwo marĩ mũthamaki mwega twakĩmarigicĩria thakame yaku Jesu Kristo ũtũranagie nao baba wa matu-inĩ no mahotane ke ciugo iria Ngai mangĩruta kanua kao baba wa matu-inĩ ikorwo no iria ingĩ marathima iria ingĩ maka Jehova tondũ twĩraga Ngai ũrutaga wĩra na ciugo iria tũrutaga thĩinĩ wa tũnua twitũ mũthamaki reke ona ithuĩ tũrĩ aciari Jehova ciugo tũngĩreke igũrũ rĩa baba wa matu-inĩ ikorwo no iria ciangĩmaka iria cingĩmatoranĩria ona iria cingĩkorwo ci cia muoyo twakũnenehia twagũtĩĩa tũiga nĩ wagĩrĩire nĩ wega-inĩ waku na mũguo Jesu Kristo ahoya ona ningĩ twetĩkia amen asante God bless you. No tuthiĩte wega rĩu tũkũigua tũgĩtangathĩrwo maũndũ marĩa marĩ mbere itũ nĩ Elder Miriam wa registrar. Mwathani agocwo hamarĩtwa njĩtagwo Miriam Kamau na makĩria ũguo ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Mwathani nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni ũmũthĩ service ĩno ya ũmũthĩ tũkĩte kũhoya mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire no nĩ tũkwenda kũria kana twĩna mũgeni gatagatĩ-inĩ gaitũ angĩkorwo nĩ gũtũcerera tũcereire ndũthomaga na ithuĩ nĩ ngũkũria ũrũgame harĩa ũrĩ. Kama wewe ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kushiriki na sisi, tafadhali simama utuambie jina lako na kule umetoka, utuele rĩtwa na kũrĩa umĩte. Praise God. Bwana asifiwe. Amen. Jina langu ni Juliet Wambui Wachira. Nyumĩte kũrĩa Mũgũga, PCA, EGM Church, ndĩ mũhonoku. Ndaiga tũthome hamwe na inyuĩ nĩ tondũ nĩ ndoka kwa my cousin gũcokia ngatho ararĩ na mwana mũrũaru agathiĩ India na nĩ acokete gũka na akahona twagĩũka gũcokia ngatho mũciĩ ũcio ndakiuga thome haha tondũ ndĩrathiĩ haha rũgongo hakuhĩ Mwathani agocwo. Amen. Karibu. Praise God. Amen. Praise God again. Mi si mgeni, but I'm here to offer a testimony because nimeona mkono wake Mwenyezi Mungu. And he always says, akitufanyia jambo, ni lazima tukuje tumshukuru. And for me last week, it has been a hard week for me and my family, but I thank God that I'm here together with my daughter Sophia Wamboi. Last week, nili received news mtoto wangu alianguka kutoka kwa balcony from 2nd floor. And it was a very devastating time for us. But I thank God ati huyu mtoto alipoanguka hakuna even a single bone ilivunjika. Nothing at all. Nothing at all. And I am so amazed by his work, by his deeds. And that's why I'm here today to say that there is God in heaven. Na Mungu apo. Na every time we come here, we should dedicate our children to God. Na tunawaombea kila wakati hata tukiwaacha nyumbani. Because I was at work. I had left her with my house help. But nashukuru Mungu ati mtoto wangu wako hapa na mimi and she's alive. I will be talking about a different situation, but I thank God. And also I want to thank the Ebenezer
district because they knew about it and they had been praying for my family. May God bless you and all those walituombea because ni tu Mungu. And namshukuru Mungu and hatabaki kuwa Mungu. Asante. Amen. Nĩ wega kũigua Ngai ũrĩa atũrũmbũyagia. Ngumo na ũgoci mũcokerere. Twĩna special guest and Francis Karanja kuma Bahati, no nĩ tũgũkĩmenyana nake wega ihinda rĩu rĩakinya. Kwaya. Karibuni enyi wageni wetu, twawakaribisha. Karibuni enyi wageni wetu, twawakaribisha. Twawapenda sana wageni wetu, karibuni hapa. Twawapenda sana wageni wetu, karibuni hapa. Mbarikiwe, mbarikiwe, wakaribishwa nyumbani mwa Baba. Tena mbarikiwe, mbarikiwe, wakaribishwa nyumbani mwa Baba. District ĩrĩa ĩwĩra ũmũthĩ nĩ reri, nĩtũmahũrĩre rũhĩ. Nĩmarutĩte wĩra mwega o kuma gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. Ngai amarathime. Next Sunday nĩ JPRC, nĩtũgakorwo wĩ climax ya wiki yao. Nĩngũria kana kwĩ mwaria wa JPRC ũngĩtwĩra wiki ĩgũkorwo ĩhana atĩa. Official ini ni wiki yao na climax ni next Sunday, makĩrĩkia mĩbango yao. Nĩtũkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ on behalf of LCC na parish minister nĩ ũndũ wa indo cianyu iria mũheanaga cia offering, thanksgiving, first fruit na gĩcunjĩ gĩa 10. Tukenda kuga nĩ ikinyaga na Ngai amũrathime mũno. Na arĩa marutaga na pay bill 856157, ona arĩa madepositaga account-inĩ nĩ ikinyaga. Ona inyuĩ nĩ tũkuga we appreciate you. Ngai athi na mbere kũmũrathima. Fellowship cia district ihana ũũ. Shalom nĩ magathoma kwa Miss Gathoni Karoli Nyongo wa Mũrugi Wednesday thaa 11. Riverside District magathoma Thursday second kwa Mr. and Miss Munene Kang'ethe nĩ thaa 11:30. Bethany District ona fellowship yao nĩ Thursday thaa 11:15 p.m. kwa Mr. and Miss David Mureithi resident. Mbere ya district nĩmegũcemania ũmũthĩ kwa Veronica Jerry Deacon wa Omwe thaa 10. Zion District nĩmegũcemania ũmũthĩ kwa Mr. and Miss Kirofe at 3:45 thaa 9:45 na marauga mũciĩ ũcio wĩ Judea Avenue 16th Street. Eshadai magakorwo na fellowship Thursday kwa Elizabeth Kenyanjui thinashara cia hwaĩ-inĩ. Riverside District Bethlehem District megũcemania kwa Lucy Kinuthia Kĩrĩma Mbogo Avenue na nĩ thaa 10. Tumaini District nĩ kwa Mr. and Miss Wang'ombe ũmũthĩ thaa 10 na harerwo nĩ Vision Heights apartment. Riverside macenjia mahoya megũkorwo kwa Mr. and Miss Munene wa Tyson thaa icio 10:30. Arimũ arĩa magakorwo wĩra Sunday a church school mahana ũũ: 0 to 6 years for service teacher Mercy na Esther. Second service ni teacher Hannah na teacher Zipola. 7 to 8 years for service ni Elder Titus
Second service, Ruth Miano. 9 to 10 years, first service, Nĩmũũĩ Gai. Second service, Benson. 11 to 12 years, first service, Elder Wadimi. Second service, Teacher Grace. Youth no marauga nĩ marathi na mbere kwĩyandĩkithia nĩ ũndũ wa prayer and fasting ĩrĩa magakorwo nayo tarĩki 4 nĩ Saturday no tũrorete, na mareyandĩkithia kwĩ secretary Julia na ciringi 100 na ĩno nĩ entrance fees. Kuma PCMF nĩ marauga nĩ mabangĩte Valentine dinner ĩgakorwo kuo tarĩki 17 February kuma thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ. PCMF nĩ marauga nĩ mabaharĩirie Valentine dinner ĩgakorwo kuo tarĩki 17 February kuma thinacara na nuthu, makauga gũthi na mbere na makauga o couple ĩrĩa ĩkwĩharĩria ũndũ ũyũ ĩrĩhe 3,000 na makauga registration nĩ ũkorwo ĩgĩthi na mbere harĩa notice board. Agĩkorwo nĩ mũkwenda mwĩ couple nĩ hegũkorwo mũndũ wa kũmũregister harĩa notice board. Nĩ tũramenyithio kuma Ebenezer District, Caroline Kamande kana Wacikũ nĩ orĩirwo nĩ baba wao, ahurũkire mũthenya wa Tuesday na mathiko makerwo nĩ Tuesday no tarĩki 31 kũndũ kũretwo Karatina Ũnjirũ. Nĩ tũgĩthi na mbere kũririkana family ĩno na mahoya na kũmasupport. Kuma EVC Parish nĩ marauga hena seminar Saturday no tarĩki 4 gũkũ Mũkũyũ kuanjia thaa 2:30 nginya thaa 6, na koguo we ũngĩenda seminar ona ũtarĩ wa EVC nĩ ũra-invite seminar ĩno. Prayer and fasting program ĩrĩa tũrathi nayo na mbere 21 days prayer and fasting nĩ ĩrathi na mbere na nĩ thiĩte wega. Ũmũthĩ nĩ Birishiba na Ebenezer, Monday 30th nĩ Tumaini na Betheli, Tuesday 31 nĩ Bethany na Bethlehem, na Saturday 11th February nĩ Mũkũyũ Shalom District. Na tũkorio district iria irathi na mbere kũhoya makeharĩria ũrĩa marĩhoyaga hamwe makĩrĩkia. Nĩ tũrenda kũmũmenyithia atĩ itĩ ici cia blue nĩ tondũ nĩ hakoretwo na confusion, ticio iragũrwo. Ici nĩ cia plastic na ciagũragwo nĩ ũndũ wa kũrĩa igũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa ciana ciahinga cukuru, itĩ iria cirakoragwo kuo itiraigana na nĩkĩo ciagũrirwo, na koguo mũbango wa kũgũra itĩ iria njega ũrĩ oho, na kanitha, ũtongoria wa kanitha na PSC nĩ marahotire gũka na allocation kana mbia iria district ikwetha. Nĩ ngũria allocation ĩyo projectwo, kindly project allocation ĩyo. Group A arĩa maretha 800,000, district icio ihana ũũ: Bethlehem, Birishiba, El Shaddai na Riverside. Koguo group A arĩa megwetha 800,000 nĩ district ya Bethlehem, district ya Birishiba, district ya El Shaddai na district ya Riverside. Group B arĩa megwetha 600,000 nĩ Ebenezer District na Betheli, Bethany, Tumaini, Berea na Bethsaida. Group B agwetha 600,000 nĩ Ebenezer, Betheli, Bethany, Tumaini, Berea na Bethsaida. Group C arĩa megwetha 450,000 nĩ district ya Reri, ya Shalom na ya Zion. Na harambĩ ya kwetha mbia icio ĩgakorwo kuo tarĩki 14 mweri wa May mwaka ũyũ wa 2023. Fundraising ĩyo ĩgakorwo kuo 14th of May 2023. Nĩ ngũria mwaria wa PSC ũrĩa
wagĩrĩirwo nĩ gũka kũheana ũhoro ũcio makĩria. Hamjambo, Bwana Yesu asifiwe. Niĩ nĩ ndetwo mwaria wa PSC, kana ni chairman wa PSC. PSC maana yake ni Project Steering Committee. Koguo wĩra witũ nĩ projects ciothe cia kanitha ũyũ. Ũcio nĩguo wĩra tũrutaga. Na every district nĩ ĩrĩ representative, nĩ ĩrĩ mũrũgamĩrĩri wayo in the PSC. Nĩ ngũria arĩa marĩ in the back room ma project gĩtĩ kĩrĩa tũragũra, Mr. Mwaniki and team, ogĩthiĩ na mbere kwaria. Point yakwa ya mbere yume ya gũclarify ite icio, koguo ndigũthiĩ hau. Elder Miriam nĩeka ũguo. Ndarũgama handũ-inĩ ha district representatives kũmũhe ripoti atĩ thutha wa gũcira na gũcira na gũcira nĩ kuonania atĩ nĩ tũcirĩte kahinda karaihu. Gĩtĩ kĩu nĩkĩo kĩratuĩkire gĩa gwĩtĩkĩrĩka. Feedback kuma kũrĩ inyuĩ kũhĩtũkĩra district rep na feedback ingĩ direct from the members. Gĩtĩ kĩu nĩkĩo kĩratuĩkire gĩa kũhotana, nĩkĩo mũrenda. Tondũ mũraugire mũkwenda gĩtĩ comfortable, handũ ngĩigĩrĩra moko mwĩrĩ ũtige kũnoga. Koguo gĩtĩ nĩ kĩu, na nĩ gĩgũkorwo na colors iria ciagĩrĩire, be blue and that color. Ndikwenda kũgweta nĩ rĩkũ, tondũ no ndĩmĩte ũrĩa mũtamĩtaga. Nĩ twerwo ũhoro wa allocations. Allocations cia district nĩ twaheo. Rĩu ikinya rĩu rĩngĩ nĩ ithuĩ twĩhe allocation as individuals. O mũndũ ehe allocation. Nĩ njũĩ tayarĩ nĩ ũrĩa mũigana district yanyu, koguo already nĩ wehete allocation. Na wehe allocation wambĩrĩrie kũruta mbeca right away. Twĩna pay bill ĩrĩa itũ ya kawaida tũhũthagĩra, twĩna bank account. District reps nĩo magũkorwo makĩiga records magĩteithania na treasurer. Nĩo magũkorwo makĩiga records cia kũmenya ũrĩa tũrathiĩ, tondũ kĩndũ gĩothe gĩa kũ-import nĩ kĩrĩ process. Koguo tũtingĩeterera mweri 14 May nĩgetha twĩkĩre order. Nĩ kuga twekĩra order after 14th of May, ite icio tũgaciona na hau mũico wa mwaka or several months later. Koguo korwo no tuone mbeca cia gũtũma twĩkĩre order in advance, tondũ process ya importation yendaga mũgamba mũgekĩra deposit. Mwekĩra deposit mũkambĩrĩria process ya kũ-discuss production na mũndũ ũrĩa ũrathondeka gĩtĩ kĩu. Akamũtũmĩra artwork, ta gĩtĩ kĩu muona hau nĩ branded, na itiria tũkũrehe nĩ branded with our logo as a church, clearly indicated Mũkũyũ PCA church, meaning gĩtĩ kĩu gĩtingĩtwarwo handũ hangĩ. Nĩ tũkwenda itĩ branded, ironania nĩ citũ na nĩ cia gũkũ. That branding process yambagĩrĩria mwareha deposit. Koguo the earlier we pay the deposit, the better for us. Nĩgetha twambĩrĩrie ku-engage the supplier, athondeke artworks, to approve artworks, to no nginya tũtũmĩre artworks to approve, tũmũtũmĩre deposit, ambĩrĩrie gũthondeka. Koguo tũtikauge atĩ tũtikarore date ya May, tuge mũthenya wa kũruta mbeca ciaku nĩ ũmũthĩ. As starting now, twambĩrĩrie kũheana mbeca citũ o ũrĩa ironeka, nĩgetha twĩkĩre order ĩyo in good time. Wakinya nĩ kwĩ-allocate mbeca, thimu itũ ya mwaka ĩrauga atĩ Ngai nĩ ekũhingia ciĩranĩro ciothe. Na nĩ ndĩreciria nĩ mũkũhingia ciĩranĩro, mũkũheana kĩĩranĩro kĩanyu gĩa kĩrĩa mũndũ akũruta, na mũhingie in good time. Committee ĩrũgamĩte yetereire mbeca nĩgetha tu engage the supplier. Tũtingĩmũ engage until we set the deposit, tondũ phase ya mbere ya kũ-discuss gĩtĩ na gũcagũra gĩtĩ nĩ tũrekire. Rĩu nake etereire tũrĩhe deposit
leo engage on artworks. Mungu awabariki na muwe wakati mzuri. Nonyede our patron aamwĩrĩire ahota gũkorwo kaũndũ angĩongerera nĩwe tũtongoragia wĩra-inĩ ũyũ. Karibu. Asante sana awashare nĩ ũndũ wa wĩra mwega na ũkoretwo ũkĩruta mwĩna committee ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra ũcio ya PSC. Nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho nĩ wĩra mwega makoretwo makĩruta, na nĩ ngwenda kuga ũguo nĩguo kĩama kĩu gĩa PSC gĩcirĩte na gĩkona, na rĩu niĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ no kuga atĩ ũndũ wothe andũ a Ngai mareka nĩ wendaga mahoya. Mwathani arogocwo. God is good all the time. Nĩ wendaga mahoya. Na rĩu nĩ mũramenya tũrĩ thikũ iria 21 days cia prayer and fasting. Na kũrĩ districts itarĩ irakinyĩrĩrwo, na kũrĩ district ĩrĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩrenda kũhoya atĩ ũhoro wa project ĩno ya kũgũra itĩ ũkorwo ũrĩ prayer item, nĩgetha our project ihote andũ mahote kũmĩnyita wega na mahote kũmĩgũra na tũhote kũrĩkia project ĩno nĩ ũndũ wa glory ya Mwathani. Ngai torogocwo. Nĩ ngwĩrĩte andũ a rũcinĩ, Nehemia akĩona rũthingo rwa Jerusalem nĩ rwĩkĩte atĩa? Nĩ rwamomokete, na akiuga nĩ agũthiĩ kũrwaka. Na ithuĩ nĩ tũkwenda gũthiĩ gwaka, na kanitha ũyũ ũrĩa wĩiguaga gwaku ũkĩenda gũikare, ũrĩa wendaga kĩndũ kĩega no kerirĩria wathiĩ kwa mũndũ ũkona kĩndũ kĩega ũkerirĩria korwo nĩ gwaku gũkorwo kũhana ũguo. Ona ithuĩ kanitha ũyũ rekei Mwathani atũteithie twende kanitha ũikare ũrĩa ũngĩona atĩ onawe nĩ ũroka gũkũ gaigua kweri wĩ kũrĩa kwagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Koguo niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ no kũhoya districts please ĩtĩkĩrai na mwĩtĩkĩre kũhoya, na Ngai arenda o kĩrĩa we wĩ nakĩo, ndarenda kĩrĩa ũtarĩ nakĩo. Koguo we wakorwo ndũrĩ na kĩu gĩkinyĩte hau, ndarenda kĩu ũtarĩ nakĩo, arenda kĩrĩa wĩ nakĩo ũmũnengere. Mwathani arogocwo. Koguo tũthiĩ twĩrutanĩrie nĩgetha tũhote kũrĩkĩria project ĩyo, na ngwĩciria the share ndanagweta gĩtĩ kĩmwe kĩrauma ngiri 8 8,000 shillings gĩtĩ kĩmwe. Koguo nĩ inyuĩ mwathiĩ thĩinĩ wa district mũthiĩ mũmenye allocation ĩyo mwaheo mũgwĩka atĩa nĩgetha muone kũringana na allocation ĩrĩa mwaheo ta district. Andũ marĩ njĩra nyingĩ mũno cia kuona mbeca, na nĩ inyuĩ mũkũhota gũthiĩ kwĩciria njĩra ĩrĩa mũkũhũthĩra. Kũrĩ mangĩhũthĩra ũhoro wa o mũndũ agĩe gĩtĩ, kũrĩ andũ mangĩhũthĩra rekei tũcokanĩre ithuothe tũnganie mbeca, o ũrĩa wothe mũngĩciria. Bata nĩ ũhoro ũyũ ũtuĩke wa gũkinyanĩra na tuone nĩ tuona the allocation ĩrĩa twaheo. God bless you nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria na mũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Mbere ya ndĩkie kũrĩ nĩ tũkoretwo tũkĩharĩrĩria ũhoro wa gũthondeka na gũteithia treasurer nĩ ũndũ wa kũmenyaga ũrĩa andũ mararuta, wona waruta offering ũkamenyeka nĩ offering waruta, akorwo nĩ tithe waruta ũkamenyeka nĩ tithe waruta, akorwo nĩ mbeca ta icio cia PSC ikamenyeka nĩ cia PSC itigũtwarwo kũrĩ offering kana itwarwo kũrĩ tithe. Na ũndũ ũcio nĩ twathondekire team ĩrĩa ĩratũteithia ũhoro wa gũthondeka app nĩgetha maũndũ maitũ makorwo marĩ mega, na nĩ ngũhoya Elder Chege nĩgetha oke tondũ nĩ tũkwenda kũlaunch ũhoro wa app ĩyo nĩgetha maũndũ maitũ makorwo magĩthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Thank you Mr. Elder Chege. Thank you. Mwathani agocwo kanitha. Chege Edward nĩ rĩo rĩtwa rĩakwa, mũthuri mwĩhia agakĩiguĩrwo tha nĩ Mwathani, na oguo chairman agĩtũ guide nĩ atĩ nĩ tũkoretwo in the process for the last 6 months ya gũthondeka application ĩrĩa ĩgũtũteithĩrĩria ta andũ a PCA Mũkũyũ
nĩ tondũ tũkwenda gũkorwo twĩna one stop solution ya maũndũ marĩa mothe twĩkaga online. Na ti ũndũ mũgeni, nĩ ndĩramenya ndaikia maitho guo hakuhĩ o mũndũ haha hena smartphone, nĩ tũkoragwo download application nyingĩ mũno thimũ-inĩ citũ. Na maita maingĩ rĩrĩa tũra-consume maũndũ ma kanitha witũ, nĩ tũkoretwo tũgĩ stream Facebook services citũ. Of late nĩ tũrokire YouTube, na rĩu nĩ tũrahotire gũkorwo tũgĩteithio nĩ Ngai gũthondeka application ĩrĩa tũteithagĩrĩria maũndũ macio mothe tũrĩmonaga application-inĩ itũ ya PCA Mũkũyũ. Na Ngai nĩ mwega tondũ nĩ ndĩra-reflectaga, nĩ tũrĩaga gũ-challenge nĩ mũtungatĩri ũrĩa waumire Thĩka, atĩ kĩmwe kĩa indo iria twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩheana nĩ talents citũ na ũhoti witũ nyũmba-inĩ ya Ngai. Githĩ tiguo? Na application ĩno nĩ hotete gũkorwo ĩkĩ-developwo nĩ yuthi aitũ a kanitha ũyũ. Tũmahũrĩrei makobi tafadhali. This is 100% youth generated and developed. Na wĩra ũcio ndirakĩrutaga ndĩ wiki, o ngĩaragia no ngwenda the team that has been behind the PCA Mũkũyũ application, tafadhali ũkai mũtũhe o ndagĩka 10 tu cia mathaa manyu tũmũtarĩrie application ĩyo. So the team as you come along, nĩ ngwenda gũtarĩria maũndũ merĩ. One, the application is available at Google Play Store. Wathiĩ Google Play Store nĩ ũkũhota ku-download app ĩyo ya PCA Mũkũyũ. Na tũrĩ congregation ya 7 makanitha-inĩ mothe ma PCA Kenya gũkorwo twĩna application. Koguo Ngai no tũteithĩtie tũgakinyũkia mbere, and I think that is something to give glory to God to. Wa kerĩ, application itũ nĩ zero rated. What it means is that warĩkia kũmĩ-download, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ yothe ũrĩmĩhingũragĩra, onakorwo nĩ nindagwo gũkorwo wĩna data on, charges icio ingĩ nĩ ithuĩ tũrĩ-inkaga tiwe wĩta user. Na wagatatũ tũgacoka tũkaigua feedback yanyu, pay bill itũ ya 856,157 nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũhe transaction charges o hĩndĩ twamĩhũthĩra. Koguo we are working in the zero rating that is in the pipeline. Koguo Ngai agĩteithia by next week, mũndũ aheana igana rĩake pay bill-inĩ, be it tithe, be it offering, gũtirĩ charges mũndũ arĩgĩkoragwo akĩhota kũinka. Wa kana, twarora timu ĩyo, in as much as tũtakĩmitĩte threshold ya gender parity, Ngai nĩ atũteithĩtie, nĩ tũkoretwo tũkĩ-burn the midnight oil. We have Mr. Simon Moirore, we have Mr. Ndegwa Samuel, Emeritus Treasurer witũ Mr. George Kariuki, Elder Charles Jogona no ũrarĩ chair witũ, no ũrage tũkipaga in check tũtigakĩmĩ-develop mĩaka 5, na Elder Florence Mukoma ũrĩa ũgĩteithĩrĩirie at least gender tũtigagĩconoke mũno, na nĩ makĩrutĩte wĩra mwega. Na Ngai aromũrathima tũkĩhũthĩra application ĩno, tondũ wogo ũcio wa Ngai tũkoragwo ona ithuĩ tũgĩkũngũĩra atĩ it is a PCA Mũkũyũ initiative and developed. Wa mũico kĩrĩa tondũ wa download application ĩno, he information ũgũkorwo ũkĩũrio, your names, the name of your district, your phone number, the groups you are in. Maũndũ macio mothe thirikari ĩna agency tũreta Data Protection Agency, and we have been able to be compliant. Koguo data yanyu yothe ĩrĩa mũihũria application-inĩ ĩyo na twa receive, your data is safe, it is encrypted, and fear not. Ngai amũrathime mũno na nĩ tũmwendete. Bwana asifiwe. Bado tunaendelea na hiyo kipindi. Ndio staki Deacon Mtego atoke hapa. So mimi nitaongea tu juu ya slides 2-3. Mwaniki and the team, you can give us the first 2-3 slides, then Deacon Ndegwa is going to take us through the rest of the slides zenye zitatuonyesha how do you download the application, unaitumia namna gani, na hata wengine wenu wata give offering today using that application, because it's very easy, it's like any other application. So ukirona mbica ĩyo nĩ ĩronania pillars cia kanitha ũyũ. Maũndũ mau mothe tũrona hau, ũndũ wa mbere nĩ atĩ spiritual growth, second is MIS and technology within the church. Soka thutha, I think imewekwa pray mode,
Then there is the mission and evangelism. Then there's a church leadership empowerment, and then church groups empowerment, and also the last one is infrastructure. So unaona, as part of our growth ya kanitho, as a part of strategy itu, no nginya tukorwo na uria mahinda marathie, niko turenda ku bring in technology na ku digitize most of our operations. Koguo ni tugahoya acceptance yanyu, support, tondu mundu uria ombitwo, mundu wa thi ndendete handu aracenjia, endete guikara haria aratuire, niguo ndendete guikara no tondu inyuĩ ni do you know how many, ni uramenya how many applications you have in your phone? Andu aingi matiui how many. Do you know how many? There are more than 10 or even 20. To uciikagwo uguo cihurite screen-ini. Ino ya PCA Mukuyu tumihe priority. Iretwo PCA Mukuyu Church. Ungithii Google Play ni ukumikora hau, ume download. Niguo tuhote ku build into our strategy ya kanitha. Undu ungi ngwenda kwaria ni undu wa slide yo ina graph. Slide yo ironania andu ni makoretwo maki-improve mwena wa giving through technology. Taru ukirora graph iyo ya green niyo pay bill, the green one, no irathii raihite. Koguo andu aingi ni ma-adaptite kuruta muhothi tithe magitumira thimu. Na iyo challenge ira twariaraizire as a treasurer who has been there for the last 3 years, compiling that data into district to offering and to that, wero rari manual, very difficult. Na niho thina ucio twadiscovered tukiona we want to move to the next level ya gukorwo na application iramenya we wa district iriku, iramenya we ni kiri uraruta ni offering na immediately twahinga service ino no tucoke na hau na turute report ya kuonania niguo mothe service ya yuma. Koguo ni kurehe efficiency na ni kurehe accountability na nikio tuheaga go create visibility. Na go to the other slide, ngocia cirekeretwo undu cirepre ciika kwina advantages nyingi muno na ni ciaugo imwe ciacio no ni gucokera ni go create efficiency, instant reports na to bia hena church announcement, hena pledges management, hena church group correction management. Church group yauga ina thiko yayo kana he undu reka kana another group, they will be able to very fast manage their pledges, their contribution using the app. Na nirona you can view your statement even as a member. Now o app yo ni mukuoni uria urionaga statement yaku uria ukoretwo ukiruta wi gwaku nyumba. Bwana asifiwe sana. From at that point I want to give the next stage to Deacon Degwa to take us through the actual application, the way it looks like, the features and how to use it. Thank you. Thank you, George. Ni how to akinya. I think gwenda kutumira the shortest time possible. So ntarash kidogo sawa. We can go to the next slide, which is basically oratuero app ito a Play Store na itagwo PCA Mukuyu Church. No rute thimu ugeria ku download. I have already seen like 4 people have already downloaded George Akiaria. Thank you. Thank you, Robert. Ndono ukidora. Angalia Robert pale. So he has already downloaded the app. The next slide. Why download the app? That is the home. That is the page ogoshamania nayo. Na one thing about app ito, ere in 3 languages. So the default language why he got app is Kiswahili. Yeah, but you can be able to change. You can be able to change to either Kiswahili, English, or Kikuyu. So no operate like Kikuyu. We can go to the next slide, which is registration page. Page ito ya kuregister di na maundu maige. Irakuria marĩtwa maku matatu, your first name, middle name, and the surname, your district, namba yaku ya thimu, na password.
5 questions only. Wahinya register, because of security, there is an OTP. Kwena namba ĩgũtũmwo ni SMS, as an SMS thimũ-inĩ yaku, which you will input nĩguo ũrĩkie registration process. Can go to the homepage. Homepage ito, it's an easy homepage. Nĩ hũthũ gũtũmĩra. No kĩndũ kĩa mbere ramba gũkwĩra hi. Akorwo wĩ Gatere, hi Gatere. Na ĩgakwĩra district yaku. Ĩgacoka ĩgakũhe the verse of the day. It gives you the verse of the day. To discover the app. To discover the app, ĩgakũhe Evangelist Torero download. Then it asks you to in a contribution page where you can be able to contribute. No rute muhothi waku through the app. No andike notes cia sermon. Handũ wa gũtinda ũkuĩte kabuku ga kwandĩka notes. Thimũ yaku no ĩtuĩke ta ya gũstore sermon notes ciaku. In account statement, in a page yaku ya account statement and events iria ciĩkuo. Also, handũ ha gũtinda gũthiĩ YouTube whether sermon yarĩ ĩrĩkũ kana ũkenda gũthiĩ live, you can use the app kurora the current service. Ona ũngĩthiĩ thaa ici app-inĩ, you can be able to see the service which is ongoing. Na no hote kurora cia hau kabere. Gwenda kũria kwĩ mũndũ ahotete ku download as we speak. Mkono juu. Muigai? Sawa, ni aroka hau. So after that we can go to the profile page. Profile page. Yes. Profile page ĩrauga rĩtwa rĩaku, district yaku, ĩgakũhe ID number yaku kanitha-inĩ. On the ID number, it's a random number. So ndĩkuga tondũ we wokire Mũkũyũ 1997 niwe number 1. Tondũ we ũrĩ elder niwe number 1. Kũringana na hĩndĩ ĩrĩa wa register, it will give you a number out of the blues. Ĩgũkorwo PCA, ako wa register 2023, itaandika 2023. Then 4-digit number which will be unique. Na citararũmĩra any specific program. Then it will give you a phone number. After phone number, it will give you your marital status. Ako nĩ ũkorwo twĩrĩte hau. Ako no hikanĩtie, you can write married. If you are single, you can write, or it can remain as not declared. Ako nĩ ũbatithĩtio, it will give the same information. Na baptism status, it will also give your baptism status. And you can also even add mũtungatĩri ũrĩa agũbatithirie. Hĩndĩ ĩno kũrarĩ na meeting ya subdivision, ndonaga registrar agĩtũtindĩka mũno tũheane that detail ya confirmation and baptism. So it will also make the work easier. It will also help you ogeda ko join group. You can be able to join a group. No kwetha ingĩ no nda ko join JPRC no ndũĩ mũndũ no wa JPRC. You can be able to request to join that group from the app. The other part, it can also help you to create your own family. Kwĩ andũ mahothaga ta family,
Kwĩ andũ marutaga tithe ta family, it will group you as a family. Maũndũ-inĩ macio mothe. The next page is, the other page I want to dwell in their contribution. Go to the next, finalizing. Or page ya contribution ina maũndũ kadhaa, ina pledging, no hote go pledge, na app ino, to a specific project, no hote kuruta your offering, your tithe, development funds, donations, groups activities, thanksgiving, and others. You should show the no hote kuruta through the app. So, ako ni muhodhi, you want to give your offering, you just click offering, and todo ndoko input ita namba yaku, dogo fatara ko input rege. You will also not need korika na iko 956 856 157. You will not require korika na pay bill number ya kanitha. So you can be able just pressing that na nego ikia to M-Pesa directly. Eo kuria uheane password yaku only. So the next page, next slide. Warekia kurekia that process on the screen ya thimo yaku eo kuonia asante sana na Mungu akubariki. And we are working on the transaction. We are processing your request. You should receive a prompt to enter your M-Pesa PIN soon to authorize the transaction. So, that part. So, once you have done, na wekera password yaku, it will send you message igere. Noko receive message kuma M-Pesa, kwira besha ciaku ni ciauma kuma your M-Pesa wallet, and you'll also receive another message kuma PCM Okoyo. Confirm besha ciaku ni ciakinya fegi. Confirm besha ciaku ni ciakinya fegi. So that will help onawe handå å rä a andå maikaraga makayåria kana mbeca ciakwa nä cikinyire kanitha kana taithi yakwa nä kinyire kana ndä natarwo ä no ndä gå korwo yatarwo with immediate. Then I'll go to the next slide. You no hote kuona statement yaku ya mbeca iria ukoretwo ukiruta. So ukienda kuririkana ndarutite mbeca cigana sade fulani, go to the next slide. Nĩ ũkuonia statement na ũrutĩte kĩ. Ako warutĩte Sunday school ĩkuonania Sunday school. Ako nĩ mũhothi ĩkuonania mũhothi. Ako nĩ Thanksgiving. Ako no warutĩte mbeca cia Women's Guild through the app. Nĩ ĩkuonania how? On the app. Then also pledges. Wa pledgera kĩndũ onayo nĩ ĩkũhota gũkuonia. Nĩ ĩrakuonia in this way. Da pledgete ngiri 50 cia kũgũra itĩ, ndutĩte ngiri 10, ndatigwo na balance yake ya 40. Nĩ ũkuonia the balance ĩrĩa watigwo nayo. So nĩ ũkũririkana. The other page is announcements iria registrar mekaga haha, and any other announcement that a pastor go in between the week. Not hota go share upload to the app, so you can be able to refer to them or after the service. On our YouTube page, you'll be able to see all the church services irashire online. Anything that is online, ya kanitha, you'll be able to see it. The other thing, you will be able to see nyĩmbo iria choir inete ciothe. You will be able to see ona iria ciatende. They're on the app. So that one will help us kurora maũndũ macio mothe.
I think with that, I am done. Thank you so much, team. Na muthuri ucio uguthiururukaga riria downloadaga application, he was also part of the team, Mr. Solomon Muigai, na kugicirio mundu uria akiona hihi download no akimuteithia na possessions iria ciake Ngai akimuteithĩtie nacio. Na ũndũ ũngĩ ũcio wa mũico biũ nĩ atĩ secretaries aitũ a district na ikundi nĩ marihotaga rĩu communicate na ithuĩ through message ĩrĩa ũkaga yandĩkĩtwo PCA Mũkũyũ. Koguo matirĩhũthĩraga their airtime na their kĩrĩa anymore. We will be able to do that now from this end. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Kwena andũ mena matara receive OTP ciao, we'll check on it, but ntwenda kũmũthank tondũ ndarora from the system I can see we have increased our members. Tukiambĩrĩria gĩthomo gĩa gĩthũngũ tuma andũ 25 and right now we are 87. And already approximately 20 people today nĩ marutĩte offerings yao na the app as we speak. So thank you, the support yo. Kwena andũ maroria ũhoro wa iPhone. Arĩa mena iPhone at the moment they're on iPhone, but we can send a link to arĩa mena iPhones to help you in that. Ntowikia on the group ya kanitha-inĩ, ntowikia link ĩrĩa mũngĩ download nayo. Kwĩ andũ ngwenda o harĩa marĩ marũgame, arĩa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ arĩa ma contribute: Paul Shongo, Richard Buthia wa Njohi, Benson Kanyotu Gĩthui, Lucy Wambui Kĩnuthia, Simon Mwirũrĩ Mwangi, Esther Waithera Disho. Na kuna wale wako juu. Tumana Safaricom gũkũ, and as we are doing that, Safaricom mauma gũkũ, mauma around, and we have some rewards. Yeah, representing Jew. Thank you. Thank you. Thengio, ngwĩciria kanitha witũ nĩ ũrathi wega na mahinda marĩa tũrĩ. Ngwenda clarify ũhoro wa Riverside District ĩgakorwo kwa Mr. and Miss Munene wa Tyson na nĩ Thursday. Nĩ maracenjirie mũthenya kuma Sunday, rĩu marĩcemanagia Thursday, na Thursday no magacemania kwa Mr. and Miss Munene wa Tyson thaa 11:30. Nayo JPRC nĩ maroria members ao matigwo thutha wa gĩthomo. Thank you. Thank you, Registrar. Nĩ ũndũ wa matangatho macio. Rĩu tũkũigua tũgũtongorio nĩ Elder Charles Chege nĩ ũndũ wa kuoya iheo iria tũrĩ nacio. Mwathani agocwo. Ndicenjetie rĩtwa njĩtagwo Charles Njuguna, na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũgoca Mwathani na indo iria tũrathimĩte nacio, na nĩ tũkũria our deacons
tugeragerie tuhiũhahiũhe nĩ ũndũ wa mathaa turehe ciondo ici halafu mũndũ wĩna gĩcunjĩ gĩake no tũkũrie na gĩtĩo please wĩtĩkĩre gũka haha nĩgetha tũhoe tũrĩ hamwe deacons aitũ nĩ inyuĩ twetereire na arĩa mena gĩcunjĩ tukamũria please no mũke nĩgetha twĩke ũndũ ũcio na ihenya. Na twĩna family ĩmwe ĩtigĩtwo nĩ baba wao nĩ tũkũrio nao twĩtĩkĩre kũmanyitĩrĩra ihinda rĩrĩ na hena kĩondo kĩa mass basket twĩtĩkĩre kũmanyitĩrĩra kĩondo-inĩ gĩkĩ na Ngai nĩ egũtũrathima. Tũkũria kanitha tũhoe tũrĩ hamwe nĩ ũndũ wa ndungata ici ciathĩkĩire Mwathani. Kei tũrũgame. Kei tũhoe. Mũthingu nĩ tuoka mbere yaku mĩaraho ũmũthĩ tũgwĩcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ ũkoragwo twendete mahinda mothe na gũtirĩ kĩndũ kĩega Mwathani wagaga gũtũhe. Makĩria tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku Mwathani ici ciathĩkĩire kiugo gĩaku Mwathani atĩ magũtungatage na indo iria mahete. Tũkamahoera kĩrathimo gĩaku Mwathani kĩrĩa gĩtaimagwo thutha nĩ kĩeha gĩkoragwo kĩrĩ nao Mwathani marĩ mawĩra-inĩ mao makiumagara ona marĩ mĩciĩ-inĩ yao. Mahe gĩkeno Mwathani na mahe thayũ ũrĩa umanaga na gũkũmenya ona ũkĩmatongagia na indo cia gũkũ thĩ Mwathani matongie ngoro ciao nĩgetha cituĩkage kĩguni ona kũrĩ arĩa marĩcemanagia nao na nĩgetha ona ũtungata wao Mwathani ũgũkenagie na mũico-inĩ ũkamahe muoyo wa tene na tene na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na tũcokia ngatho amen. Rĩu nĩ tũkũria twambĩrĩrie mwena ũyũ tũke tũikĩtie ũrĩa tũthiaga nao nĩ tũkũria kwaya matũhea namba na Ngai amũrathime. Mass basket nĩ haha. Kĩondo gĩkĩ nĩkĩo kĩa mass basket. Kaigĩrĩra hau. Mothe,
mwathani agocwo. Tũkũria deacons metĩkĩre gũka nĩgetha tũhoe nĩ matũreheire ciondo ici. Ndirikahe mũndũ ũngĩtũrehera icio ci kũu rũgongo kana no acinyite ũguo ona tũhoe cirĩ o kũu. No ũcinyitĩre o hau igũrũ nĩgetha tũhonokie mathaa. Kanitha tũkũria tũrũgame. Rekei tũhoe. O rĩngĩ mwathani mwega, tuoka mbere yaku tũgwĩcokeria ngatho nĩ tondũ mwathani nĩ ũtwĩkĩte wega o tũrĩ ithuothe, atĩ ona mahinda maya bũrũri witũ mwathani kwĩna ng'aragu, kwĩna riũa, ithuĩ nĩ ũtũririkanĩte na ũgatũrathima. Na makĩria moguo mwathani ũgatũruta atĩ tũgĩũka nyũmba yaku tũtigoke moko matheri, na nĩgetha tũnyitanĩre ndungata ciaku iria ciumagaragia ndũmĩrĩri yaku. Tũgakĩhoya kĩrathimo gĩaku mwathani kũrĩ o ũmwe witũ waruta kĩndũ na kĩngĩ mwathani, na nĩgetha anyitĩrĩre wĩra waku. Tũkahoya mwathani ũrokoragwo hamwe nao na ũkĩrĩrie kũmarathima. O wĩra ũrĩa mũndũ arutaga mwathani koragwo hamwe nake, na nĩgetha mwathani makenage magĩgũtungata. Nacio iheo ici tũgĩciamũkĩra na kanitha, reke ithiĩ na mbere kũnyitĩrĩra wĩra waku, na makĩria ithiĩ na mbere gũtũma aingĩ makwende na matũũre nyũmba-inĩ yaku. O thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhoya na tũcokia ngatho. Amen. Rĩu nĩ kahinda ga kũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ merĩ marumanĩrĩire. Rĩa mbere nĩ athamaki wa mbere 8 kũrutia 12 nginya 21, tũgũthomerwo nĩ Helen Ng'ang'a. Na rĩa kerĩ nĩ wa Korintho wa kerĩ 1 chapter 1 kũrutia 18 nginya 22, tũgĩthomerwo nĩ James Mathu. Bwana asifiwe. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrona buku-inĩ ya athamaki wa mbere toguo mwerwo gĩcigo kĩa 8 tũrutie kamari ga 12. Athamaki wa mbere chapter 8 from verse 12 tukinyie hau kĩandanda. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 416 416. Kei tũthome hamwe. Hĩndĩ ĩyo Sulaiman agĩkĩaria akiuga atĩrĩ, Jehova oigĩte atĩ arĩikaraga nduma-inĩ ĩrĩa ndumanu mũno. Tondũ ũcio wee, Jehova, ti-itherũ rĩu nĩ ngwakĩire nyũmba ya gũikara, nĩguo ĩtuĩke handũ haku ha gũtũũra tene na tene. Nake mũthamaki agĩkĩhũgũra ũthiũ akĩrathima kĩrĩndĩ gĩothe gĩa Isiraeli. Nakĩo kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩa Isiraeli gĩgĩkorwo kĩrũngiĩ. Agĩkiuga atĩrĩ, Jehova, Ngai wa Isiraeli, arogathwo, o we ũcio warĩirie awa Daudi na kanua gake. Naguo ũndũ ũcio amwarĩirie akĩũhingia, akiuga atĩrĩ, gwata mũthenya ũrĩa ndoimagaririe andũ akwa a Isiraeli, ngĩmauta bũrũri wa Misiri-rĩ, ndirĩ ndathuura itũũra ona rĩmwe mĩhĩrĩga-inĩ yothe ya Isiraeli atĩ nĩguo njake nyũmba kuo, nĩgetha atĩ rĩĩtwa rĩakwa rĩikarage kuo. No rĩrĩ, nĩ ndathuurire Daudi atuĩke mwathi wa andũ akwa Isiraeli. Na rĩrĩ, awa Daudi nĩ aciirĩire na ngoro yake gwakĩra Jehova Ngai wa Isiraeli nyũmba ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩake. Na rĩrĩ, Jehova nĩ erire awa Daudi ũũ, kuona atĩ nĩ waciirĩire na ngoro yaku gwaka nyũmba ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩakwa-rĩ, nĩ wekire wega nĩ ũndũ wa kũgĩa na ũhoro ũcio ngoro-inĩ yaku. No rĩrĩ, we tiwe ũgaka nyũmba ĩyo, no nĩ mũrũguo ũrĩa ũkoima mũthiimo waku. Ũcio nĩwe ũgaka nyũmba ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩakwa. Naguo ũhoro ũcio Jehova aririe nĩ atũire aũrũmĩtie, nĩ gũkorwo nĩ niĩ njarahũrĩtwo njoke ithenya rĩa awa Daudi, na ngaikarĩra gĩtĩ kĩa ũnene gĩa Isiraeli, o ta ũrĩa Jehova eranĩire.
na nĩ njakĩire Jehova Ngai wa Isiraeli nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩake. Nakuo kũu nĩkuo thondekete handũ ha kũiga ithandũkũ rĩrĩa rĩna kĩrĩkanĩro kĩa Jehova, kĩrĩa arĩkanĩire na maithe maitũ hĩndĩ ĩrĩa amarutire bũrũri wa Misiri. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Helen Wanjirũ na nĩ nyendete Mwathani nĩ kũhonokia. Bwana asifiwe. Tuguthiĩ na mbere na gũthoma ithoma rĩa kerĩ rĩrĩa rĩroima Akorintho wa kerĩ, 2 Corinthians chapter 1, na tukwambĩrĩria 18 tukinyie 22. Namba cia gũtara nĩ 13, 11. Namba cia magũrũ-inĩ. Angĩkorwo nĩ muonete no tũthiĩ na mbere. O ta ũrĩa Ngai atũũraga arĩ o wa kwĩhokeka-rĩ, ũhoro ũrĩa tũtũire tũmũheaga ti wa kuuga rĩmwe ĩĩ na rĩngĩ aca. Amu-rĩ, mũrũ wa Ngai Jesũ Kristo ũcio mwahunjĩrio ũhoro wake nĩ ithuĩ, niĩ na Silvano na Timotheo, ũhoro wake-rĩ ndwarĩ wa kuuga ĩĩ ũgacoka kuuga aca, no rĩrĩ thĩinĩ wake no wa kuuga ĩĩ. Amu ciĩranĩro cia Ngai-rĩ ona cigana atĩa ĩĩ nĩ yacio yugagwo no ũndũ wake, na tondũ ũcio amen yacio onayo yugagwo nĩ ũndũ wake, nĩgetha Ngai akĩgocagwo nĩ ũndũ witũ. 21. Na rĩrĩ ũrĩa tũrũmagia hamwe na inyuĩ tũikarage thĩinĩ wa Kristo, ona agatũitĩrĩria maguta nĩ Ngai, nake nĩwe watwĩkĩrire rũũri rwake na agĩtũhe Roho ngoro-inĩ citũ atuĩke mũtũũrio wa wega wake. 22. No rĩrĩ Ngai nĩwe ndatua mũira wa ngoro yakwa ũrĩa yatariĩ, atĩ ũndũ ũrĩa watũmire njage gũũka Korintho na kũmũiguĩra tha inyuĩ. Ngwĩciria tũkũrĩkĩria hau. Mwathani arathime ciugo ciake na rĩo rĩtwa rĩake rĩkumagio na rĩgocagwo. Niĩ ndamũthomera njĩtagwo Mathu wa Njaũ na nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Amen. Nĩ wega athomi aitũ gũtũthomera na njĩra ĩraiguĩka wega. Tũkũrũgama tuine rwĩmbo namba 47, iria ngũrũ, iria njerũ nĩ 38, nĩgetha tũharĩrie ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai. Enda gũtũrathima ithuothe andũ aitũ nĩtũmoe tũheo Roho wake tũrathime twakuoya Mwathani
nĩ ma Ngai nĩ tũgwetereire nĩgetha ũtũhe hinya mwerũ. Tũkahoya atĩ hinya ũcio waku ũcio ũheaga andũ arĩa makwĩhokete mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twĩ gũkũ kanitha-inĩ tũgĩgũkaĩra nĩgetha ũtũhe hinya ũcio tũhote gwĩtira maũndũ marĩa mangĩtũkora mũtũrĩre-inĩ ũyũ, no makĩria ma mothe tũhote gũthingata kĩheo kĩa muoyo. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke wa kũina, ũgatũhe mweke wa kũruta indo citũ, ũgatũhe mweke ona wa kuonania meciria marĩa ũtũhete, ũgatũhe mweke wa gũthoma kiugo gĩaku, na rĩu ũgatũhe mweke wa gũgĩtaũra kiugo gĩaku Ngai. Ngahoya we ũtũteithĩtie gwata mahinda maya, onani no ũkũndeithia nĩgetha njarie o ciugo iria ingĩguna andũ aku na ũkĩmarathima, tondũ onaniĩ ndĩ o mũmathi wa muoyo, onaniĩ ũndathime. Korwo wĩ hamwe na ithuĩ no tũtongorie nĩgetha ũmwe witũ akiuma gĩikaro gĩkĩ akorwo mũndũ agarũrĩtwo nĩ kiugo gĩaku. Amũkĩra ngumo na ũgoci tondũ we wĩ Ngai mwega rĩu nginya tene na tene, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩwe mwathani na mũhonokia witũ twahoya. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na tondũ Ngai nĩ amũhete moko, Bwana asifiwe. Ndũkĩgarũrũkĩre mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre mũndũ ũcio ũrahunjia ũranegena nĩ akwĩra happy new year. Na mũgatĩa mũkauga atĩ mũndũ ũcio ũranegena, niĩ nĩ kũhunjia ndĩrahunjia, ũcio wa kũnegena ndiũĩ mwena ũrĩkũ, no Ngai nĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Hamarĩtwa njĩtagwo Francis Karanja, mũthuri mũhonokie nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, kanjĩta thĩinĩ wa kĩĩranĩro kĩu kĩa muoyo. Ndĩ mũthuri wa mũtumia wĩtagwo Ann Wanjirũ wa Karanja, ndanahota gũka no nĩ mũgwĩtĩkia ũguo. Bwana asifiwe. Na agatũrathima na ciana ithatũ, Sifa, Jabi na Mũigai. Njũkĩte kanitha ũyũ wa PCA Mũkũyũ na ngakenera Ngai tondũ my moderator kana Reverend wa PCA Bahati kũrĩa ndungataga etagwo Reverend PK Mwaũra. Ĩti inyuĩ mwatũheire PK na no aratungata na akaruta wĩra mwega na nĩ atũmana ngeithi. Nĩ mwaciamũkĩra? Thank you very much. Ndĩ gũkũ courtesy ya my good friend Mr. George Kariuki. By the way, one of my other jobs is prophetic announcements. Amen. Etagwo Mr. George Kariuki, nĩ twatungataga nake mũno kanitha wa PCA Bahati. Koguo inyuĩ mũgĩtũhe PK na ithuĩ tũkĩmũhe ũ? Yes, nĩgetha atungate. Ndaratungata wega. And we thank God for you, George. Ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa CAC session ya kanitha ũyũ wa PCA Mũkũyũ. Ngai amũrathime the entire parish na ona mũtungatĩri wanyu. Thank you very much. Ndakinya hau nĩ ndarĩkia ũhoro wa introduction. Ndirĩ na introduction ĩngĩ. Mũndũ ũrenda kũmenya ũndũ ũngĩ no okire vestry. Amen. No rĩu ũndũ ũrĩa elder ũtananjĩra no gĩthomo gĩa gĩthũngũ nĩ ngwĩrĩte andũ a praise and worship me smart mũno, mena nguo icio cia yellow na black. Na ndamoria nĩkĩ matananjĩra nĩgetha naniĩ ngĩkĩre nguo cia black na yellow. Kumbe elder we nĩ ũkũmenyaga kwaya nayo nĩ smart na ĩkĩrĩte tawe. Rĩu kanitha ũyũ ingĩgoka rĩngĩ mũthenya ũcio no nginya mũkanjĩra dressing code nĩgetha ndikahĩtie. Nĩ wahota gũikara haha andũ batinde bagĩkũroraga ũru, karigwo ũyũ kaĩ atananyita ndũmĩrĩri mũthenya grey na black,
waremwo na grey na black wĩkĩre black na ni ũcio mũrigaini atekĩrĩte ũguo kĩmwĩre we anga we ũhana ta mũhunjia we na Ngai nĩ anjĩkĩte wega. I thank God. Maũndũ marĩa mũreka thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ maũndũ mega. Ngakena atĩ rĩrĩa ngoka gũcera kanitha ũyũ rĩngĩ, ona ndoka ndĩ mũgeni na njage gũikara haha mbere, niĩ nĩ ngaikarĩra gĩtĩ kĩa 8,000. Bwana asifiwe. Upendo usipende nitakali na ndĩmwĩre ũũ tondũ ndahota gũtindĩkwo nĩ mathaa rĩmwe nĩ kuuga ũguo. Wĩra wa Ngai no nginya twĩrutĩre na twĩrutanĩrie na indo citũ, andũ aitũ na hinya witũ na maũndũ mothe. Koguo acio merwo 800,000 Ngai amũteithie nĩgetha mũhingie. Andũ 600,000 mũhingie. Andũ 400,000 inyuothe. Wĩra wa Ngai no nginya twĩrutanĩrie tondũ ithuĩ andũ a Mũkũyũ twĩtĩkĩtie Ngai ũhingagia ciĩranĩro. Bwana asifiwe. Ngai ũcio ũhingagia ciĩranĩro. Ona kĩĩranĩro kĩu gĩa gũkũhe indo cia gũtungata thĩinĩ wa nyũmba yake no agakũhe. Bwana asifiwe. Na twĩna demonstration njega ya kuonania atĩ Ngai nĩ ahingagia ciĩranĩro. Hau twathomerwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Solomon. Solomon akire hekaru na akauga wega thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro atĩ nĩ ndaka hekaru kĩrorerwa. Bwana asifiwe. In the land of Jerusalem. Hekaru ĩyo yakĩtwo handũ kĩrĩma-inĩ atĩ waingĩra kũu no nginya wone hekaru ĩyo. Na rĩu andũ a IT magatuonia atĩ talent ciao na hinya ũrĩa Ngai amahete to wa kũhũthĩka o kũu marutaga wĩra, ona no mahũthĩre talent icio thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ndũkĩrore mũndũ ũcio mũrigainie no mũrore ũru ũmũrie we nĩ wĩra ũrĩkũ ũraruta thĩinĩ wa kanitha. Bwana asifiwe. Ndĩrenda ndĩmũririkanie ũũ atĩ indo iria ciothe Ngai akwĩhokeire mũthenya ũmwe no ũkacokia kĩũria. Onuo nĩ wega wĩyũrie, we ũĩ kũina tondũ nĩ twaigua mwanake aina wega haha. We ũĩ kũina na ndũinaga thĩinĩ wa kwaya no ũgacokia kĩũria. We ũĩ kũruta wĩra wa ushering na ndũrutaga wĩra ũcio no ũgacokia kĩũria. So I am here to tell you as a visitor atĩ tondũ nĩ ũgakinya mũthenya ũcio wa gũcokia kĩũria, ambĩrĩria tene kũruta wĩra wa Ngai. Ngai nĩ ahingagia ciĩranĩro. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ndoka kũmũrehera atĩ tũhoyaga kana twĩtĩkĩtie Ngai ũhingagia ciĩranĩro. We believe in the God who is a promise keeper. Arĩa mwĩna ciana mwana waku wamwĩrĩra kĩndũ augaga a promise is a promise. We oĩ kiugo kĩa baba kana kĩa maitũ ũguo anjĩrĩra auga hwaĩ-inĩ nĩ egũka na thuiti, auga hwaĩ-inĩ nĩ egwĩka kĩndũ kĩna, auga nĩ ekũndĩhĩra school fees. No ũma nĩ atĩ ithuĩ ta andũ tũtihingagia ciĩranĩro ciothe iria twĩragĩra andũ. Ona ũngĩũria mũnene ũyũ wa etwo property kana etwo atĩa PAC etagwo atĩa nĩ project. Ũngĩũria mũnene wa project na ndĩna ma tondũ ndanacera kanitha nyingĩ harĩ andũ meranagĩra kĩndũ makauga niĩ ngaruta kĩndũ kĩna na makaga. Ndũkamake ndigũkũria matigakũrore ũru no nĩ njũĩ nĩ ma. Ndũkĩrore jirani ũmũrie we kĩrĩa wĩranĩire kanitha-inĩ ũyũ nĩ ũhingĩtie. Ngai ũcio ũhingagia ciĩranĩro
tumuonaga thĩinĩ wa ibuku rĩake na tũgetĩkia tondũ ciĩranĩro iria ciothe erĩire andũ ake ciothe nĩ ahingagia. Muoroto ũrĩa ũratongoria kanitha ũyũ wa Mũkũyũ, muoroto ũcio mũrutĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua, hau kamũhari ga 14 hau twathoma karĩ ciugo cia gũtũtongoria. Joshua akĩaria ciugo icio arũgamĩte handũ hetagwo Shekemu. Kũu Shekemu ndĩrenda kũmwĩra maũndũ matatũ makoniĩ Shekemu. Ũndũ wa mbere, Shekemu nĩkuo Abraham. Ibrahimu rĩrĩa erĩirwo nĩ Ngai bũrũri wa kĩĩranĩro arũgamĩte handũ hau hetagwo Shekemu. Na inyuĩ tondũ nĩ njũĩ muoroto ũyũ mwaũrugũrĩirie gũkũ kanitha-inĩ, Shekemu yanyu nĩ gũkũ Mũkũyũ PCA. Gũkũ nĩkuo Ngai aamwĩrĩire ciĩranĩro icio. Na Ngai tondũ nĩ mũhingia wa ciĩranĩro ciothe, rora neighbor yaku, na tondũ kwĩna ũrugarĩ nĩ ũgũteithia kũhunjĩria neighbor mũno mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, mwĩre Shekemu itũ nĩ gũkũ Mũkũyũ. Gũkũ nĩkuo Ngai atwĩrĩire. Ũtukũ ũcio kana nĩ mũthenya mũtungatĩri ahunjirie akĩmũririkania atĩ ciĩranĩro iria Ngai atwĩrĩire ciothe nĩ ahingĩtie, na atwĩrire ũguo gũkũ Shekemu itũ ĩtagwo Mũkũyũ. Ũndũ wa kerĩ ngwenda ũririkane nĩ atĩ Jakubu nake, Jakubu rĩrĩa aumaga bũrũri wa kĩĩranĩro akĩũrĩra mũrũ brother yake wetagwo Esau, tondũ Esau nĩ endaga kũmũraga nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩrĩa amũtunyire. Orai agĩkĩra the Jordan River. Rĩrĩa akĩraga akĩrire ena kamũtĩ ga gũthiĩ tu, no rĩrĩa athire bũrũri ũcio kwa anko yake wetagwo Laban, agĩcoka acokire na irathimo nyingĩ, ena mahiũ, ena mbũri, ena ũtonga, ena atumia, ena ciana. Akinya hau augire ũũ, niĩ ndaumire bũrũri ũyũ ndĩna kamũtĩ ga gũthiĩ, no njokete twice tondũ Ngai nĩ andathimĩte. Amwe anyu mwĩ gĩikaro gĩkĩ mũgĩũka Nairobi ĩno mũtiarĩ mbere kana thutha. Amwe anyu mwokire Nairobi ĩno na ka paper bag. See the goodness of the Lord. He has done us well. God is a promise keeper. Jakubu rĩrĩa ecũrani, rĩrĩa eyũririe ciũria nyingĩ, akĩririkana harĩa Ngai amũrutire, erire family yake nĩ tũthiĩ Shekemu tũcokerie Ngai ngatho. Na ũndũ ũrĩa ekire, akinya Shekemu amerire ũũ, o mũndũ wanyu wĩna Ngai ĩrĩa ehithĩire nĩ amĩrehe haha tũmĩcine. Na family yake ĩgĩka ũguo. Gũkũ Mũkũyũ tondũ nĩyo Shekemu yanyu, mehia mothe tũkarehe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thakame-inĩ yake tũgatherio, tũgagarũrwo, tũgatuo andũ ega. Ĩra njirani yaku ona kwaga kũruta mbeca ciaku no mehia. No mũrore wega ndagakũgũthe. No ma nĩ atĩ Ngai nĩ atwĩrĩte Shekemu itũ no nginya tũke gũkũ na twĩre Ngai nĩ sorry nĩ ũndũ wa mehia marĩa twĩkĩte kana twaneka. It is in the same Shechem. O kũu nĩkuo Joshua athire akĩrũgama akĩra ciana cia Isiraeli in the book of Joshua 8, akĩra ciana cia Isiraeli Ngai
nĩ atũhingĩirie maũndũ maingĩ. Ngai harĩ maũndũ maingĩ atwĩkĩire, na tondũ nĩ ekĩte maũndũ maingĩ, rekei tũthiĩ Shekemu tũcokerie Ngai ngatho. Shekemu itũ arĩ gũkũ mũkũyũ, tũgoka gũkũ tũgacokeria Ngai ngatho, tũkamwĩra nĩ agĩrĩire, tũkambararia rĩtwa rĩake, tũkauga nĩ mwega. Ngai ũcio mũthemba mwega, tũkamũcokeria ngatho. Ndĩrenda ũmenye maũndũ mana makoniĩ the relationship ĩno Joshua araria ũhoro wayo. Ũndũ wa mbere ndĩrenda ũnotice nĩ atĩ Ngai nĩwe mwĩranĩri ciĩranĩro ici. Bwana asifiwe. Ngai nĩwe mwĩra. In other words, it means atĩ Ngai tondũ nĩ augĩte kiugo na agatwĩra atĩ angĩkorwo he ũndũ aigĩte igũrũ rĩake nĩ kiugo gĩake. So we are guaranteed atĩ Ngai ũyũ atwĩrĩire ciĩranĩro nĩ ahingagia. Ũndũ wa kerĩ, agatuonia atĩ ciĩranĩro ici atwĩrĩire ithuĩ ta andũ. Hey, ndũkĩrore neighbor wega ũmwĩre we onawe nĩ wĩrĩirwo ciĩranĩro nĩ Ngai. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ Ngai nĩ agwetaga rĩtwa rĩake akauga niĩ Ngai nĩ ngũmũhe, niĩ Ngai nĩ ngũmũhonokia, niĩ Ngai nĩ ngũmũgitĩra, niĩ Ngai nĩ ngwĩka. Ngai ũcio ũtwĩrĩire maũndũ maya mothe nĩ atũhete assurance atĩ kiugo kĩrĩa ndĩmwĩrĩire, ciugo ciothe. Na ũmenye nĩ Joshua nĩ mũndũ ta niĩ nawe, arecũrania akageria kũrora na thutha akaririkana nĩ ma Ngai nĩ ahingagia ciĩranĩro ciothe. Ũndũ wa kana, na aingĩ aitũ haha nĩho tũhĩtagia, twĩciragia atĩ Ngai atũrathimaga tondũ we deserve to be blessed. No, we are blessed because of the mercies of God. Ngai agakũiguĩra tha, ti atĩ tondũ wĩ mũthomu mũno nĩkĩo ũkinyĩte hau ũkinyĩte, ti atĩ wĩ mũcori mũno nĩkĩo ũgĩte ũtonga ũcio wĩ naguo, ti atĩ tondũ nĩ wĩkaga exercise mũno nĩkĩo wĩna ũgima wa mwĩrĩ, ti atĩ tondũ nĩ ũĩ kũrĩa wega nĩkĩo wĩna ũgima wa mwĩrĩ. It is nothing to do with you and me. Na ndiratwĩra ũguo nĩgetha twĩrekererie. Aca, ũndũ ũcio wa Ngai gũkũiga wega no ũndũ wa tha ciake na no ũndũ wa hinya wake. Bwana asifiwe. Against this backdrop, rĩu tondũ nĩ twanyita harĩa Joshua rĩ, akĩgweta ciugo icio cia gũtũririkania atĩ Ngai nĩ ahingĩtie ciĩranĩro ciothe. I want you to know that this God who is a promise keeper harĩ maũndũ marĩa etereire kana arehoka ithuĩ ta andũ nĩ tũkũhingia. No na itarorete ũhoro wa Joshua, ũngĩrora kĩrĩkanĩro, Ngai nĩ onanĩtie kũndũ kũingĩ atĩ we nĩ ahingagia ciĩranĩro. Ũngĩthiĩ ibuku-inĩ rĩa Ezekieli 39 akuma kamũhari ka 25, nĩ eraga ciana cia Isiraeli atĩ nĩ niĩ ndamũtũmire kũu mũkanyarirwo, no ũndũ wa hinya wakwa no ngũmũcokia. Onawe wĩ gĩikaro gĩkĩ, we ũnyarirĩtwo mwĩrĩ kana indo ciaku kana maũndũ magagũkora, ciana ciaku cikaga gwathĩka, ndĩrenda gũkũririkania God is a promise keeper. Bwana asifiwe. No ũgerere mahinda maritũ, no Ngai no arĩkũhonokia, tondũ nĩ onanĩtie thĩinĩ wa Ezekieli 39. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 12, hau areta Ibrahimu nĩgetha amũrathime, aramwĩta mũthuri wa mĩaka 75, akamwĩra nĩ ngũkũrathima
nĩ ngũkũhe nginya mwana. Ibrahimu akĩrora na maitho ma mwĩrĩ ahota kwaga kuona kĩrĩkanĩro. Ona ithuĩ ndaigua registrar agĩtwĩra itĩ icio tũrenda kũgũra ti ici cia blue, tondũ ithuĩ na maitho maitũ ma mwĩrĩ twahota kũrigwo gĩkĩ no kĩa ngiri 8. No ma nĩ atĩ Ngai ũcio wereire Ibrahimu arĩ o muoyo, na gĩtĩ kĩu kĩa ngiri 8 no kĩrĩũka, tondũ Ngai nĩ ahingagia ciĩranĩro ciake. Bwana asifiwe. Ndũkĩrore neighbor ũmwĩre make sure, mwarĩria gĩthũngũ, make sure ũgũre gĩtĩ gĩaku kĩa mũtumia waku kĩa ciana ciaku na ũgũrĩre mũhunjia. Bwana asifiwe. I tell you this, as the people of God, Ngai ũcio ũhingagia ciĩranĩro. Ũngĩgakinya handũ nĩ ũrakinya handũ ka doubt, ũririkanage Ibrahimu, Ngai nĩ amwĩrĩire na akĩhinga kĩrĩkanĩro kĩu. Harĩ mũndũ ũngĩ nyendete mũno, tondũ especially kanitha generally nĩ ĩkoragwo na atumia aingĩ. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruthu, nĩ ũgũcemania na mũtumia wĩho Naomi na mũthuri wa Elimeleki. Acio maumire bũrũri wa kĩĩranĩro, they left the land of Bethlehem, magĩthiĩ kũu kwa thũ ciao in the land of Moab. Maumire bũrũri wa kĩĩranĩro. People of God, don't leave the place of God. Gũkũ twerirwo ciĩranĩro cia Ngai. Mũthenya ũcio twerirwo atĩ Ngai nĩ ahingagia ciĩranĩro. I urge you, the people of God, don't leave the place of God. We aumire bũrũri wĩtagwo Bethlehem. Bethlehem means the place of bread. Kũndũ kwĩna mũgate, kũndũ kwĩna mawega. Akiuma kuo agĩthiĩ bũrũri wa Moab. Akinya Moab kũu, mũthuriwe agĩkua. Ciana ciake 2 makĩhikia atumia a Moabu. Ririkana, ciana cia Isiraeli itiagĩrĩirwo kũhikia andũ a ndũrĩrĩ, no nĩ mahikirie andũ a ndũrĩrĩ. Thutha ũcio kĩrĩkanĩro gĩkauga na ariũ ake erĩ nao magĩkua. Agĩcoka bũrũri ũcio wa the bread, acokire kũu atarĩ na mũthuri, atarĩ na ciana ciake, anyitĩtwo guoko nĩ mũndũ wetagwo Ruthu. Ĩra njirani yaku ndũkaume mũkũyũ we. Gũkũ nĩ bũrũri witũ wa kĩĩranĩro. This is not just any other place. This is our place of promise. Ngai ũhingagia ciĩranĩro, nĩ ekũhingia ciĩranĩro. Be patient, wait upon him. Twathomerwo thĩinĩ wa Athamaki wa mbere 8 kuma 12 nginya 21. Na tondũ wa mathaa nĩ ngũgweta maũndũ 5 ndĩrenda ũnyite haha makoniĩ Ngai ũyũ ũtwĩrĩire ciĩranĩro. Ũndũ wa mbere ndĩrenda ũririkane nĩ atĩ Ngai nĩ ahingagia ciĩranĩro ciake, either ũmũthĩ kana rũciũ. Ona agakũhingia rũciũ no akahingia, tondũ kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga ũũ, hau twathomerwo. Suleimani rĩrĩa acokagĩria Ngai ngatho, aamwĩrire Ngai, we werĩire Daudi atĩ mwana wake no agaikara gaturwa-inĩ, nĩ ũhingĩtie. Ngai, we werĩire Daudi atĩ mwana wake nĩ agaka hekalu, no ũhingĩtie. Amwe anyu mwĩ gĩikaro gĩkĩ, you are the product of the prayers of your parents. Acio mahoire, makĩhoka Ngai, magĩtĩkia nĩ ekũmeka wega, na Ngai akĩhingia ciĩranĩro icio
kũgerera inyuĩ. No rĩu kĩũria kĩnene, andũ akuĩ no makarathimwo tondũ wa mawĩko marĩa wĩkĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. I challenge you, the people of God. He's a promise keeper. Trust him. Live for him. Nitona ciana ikĩhoerwo haha na rĩrĩa ikũhoyagĩrwo ndaigua the testimony ya mũtumia umana harĩa upstairs, ndinanyita rĩtwa kana nĩ Catherine. No nĩ atwĩrire wega atĩ Ngai nĩ ahonokirie mwana wake. I pray that God will fulfill the promise. Ati Ngai nĩ ekũhingia ciĩranĩro ũrĩ o muoyo, no naga kũhingia ũrĩ o muoyo nĩ akahingia kũgerera ciana ciaku, tondũ Ngai nĩ ahingagia ciĩranĩro. Ũndũ wa kerĩ, na haha andũ aingĩ matiendete kũigua, no ngũgweta, nĩ atĩ Ngai nĩwe mwene hinya wothe na ekaga ũrĩa ekwenda. Those are two different things. God is supreme, niwe mwene hinya wothe, and God is sovereign. He does what he wants. Ekaga ũrĩa ekwenda. Ithuothe nĩ tũkenaga mũno nĩ kũmenya atĩ Ngai, he is supreme. Atĩ Ngai niwe mwene hinya wothe. No Ngai ũcio mwene hinya wothe ekaga ũrĩa ekwenda. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ti atĩ we ũkinyĩtie harĩa ũkinyĩtie mũtũrĩre ũyũ nĩ ũndũ wa hinya waku. Aca, ũkinyĩte hau nĩ ũndũ wa ũteithio nĩ Jehova. Na nĩkĩo njiguaga ũru ngĩona andũ a Ngai makĩrũa na andũ a Ngai. Atĩ ũkona chairman nĩ acagũrwo, ũkona andũ makĩnyitana makĩgeria gũ-fight the chairman, makageria gũ-fight district elder, makiugaga elder ekĩte, elder hana. Ũhoro wa ma nĩ atĩ ũndũ ũcio nĩ ũkenetie Ngai gũcagũra elder ũcio arũgamĩrĩre mbere ya Ngai. Gakenia Ngai acagũre kiongozi ũcio nĩgetha agũtongorie, agacagũra deacon ũcio agũtongorie. Ndũkĩrore neighbor ũmwĩre tiga kũrũa na andũ a Ngai. Ngai nĩwe ũcagũraga andũ arĩa arenda mamũrutĩre wĩra. Nĩũrona mũthuri ũcio ũratũtongoria service ya ũmũthĩ, Ngai aikarĩire gĩtĩ gĩake kĩonene, ena meciria mega igũrũ rĩa kanitha ũyũ wa Mũkũyũ, akĩmũtua chairman wa PSC. Ngai agakena. Amen. Ndũkanaikare na neighbor ũkone ta aragũthumbũra thĩinĩ wa kanitha. Ũndũ ũcio nĩ ũkenetie nĩ ũkenetie Ngai. Bwana asifiwe. So in the people of God, ũririkanage that God is supreme, niwe mwene hinya wothe, and God is sovereign, ekaga ũrĩa ekwenda. Ũndũ wa gatatũ ngwenda tuone thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ atĩ Ngai is a multiple promise keeper. Ngai aheanaga ciĩranĩro nyingĩ na ciothe akahingia. Ndiũĩ ũhoro wa history ya kanitha ũyũ, no ũndũ njũĩ, tondũ kanitha ciothe cia PCA nĩ njũĩ, mwambĩrĩirie kanitha wa mabati. Nĩma? Ndahĩtia? No tondũ Ngai nĩ ahingagia ciĩranĩro ciothe. Rĩu tarora kanitha ũcio rĩrĩa ũrĩ ũthakarĩte nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai kũhingia ciĩranĩro. Kanitha ũyũ akaũhe cukuru nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai kũhingia ciĩranĩro. Kanitha ũyũ akamũhe athuri a kanitha na mũtungatĩri na kwaya thaka nĩ ũndũ nĩ ahingagia ciĩranĩro. Na ndahingagia ciĩranĩro kana kĩĩranĩro kĩmwe, ahingagia ciothe. Every promise that God gives, he keeps. Ũndũ wa kana nĩ atĩ Ngai nĩ acagũraga andũ arĩa ekwenda mamũrutĩre wĩra. Na tondũ nĩ acagũrĩte, mũthenya wa ũmũthĩ ta imagine, upende usipende, nĩ amũkenia kũrehe mũthuri wĩtagwo Karanja oke amũhunjĩrie, because God uses human beings.
Kirore neighbor yaku mwire huthika thiini wa nyumba ya Ngai. Undu wa gatano na niguo wa muthia nĩ atĩ Ngai ũyũ nĩ aragia na njĩra itarĩ cia kawaida. Ũngĩthoma thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, Ngai ahũthagĩra o njĩra ĩrĩa ekuona arĩ njega ya kwarĩria andũ ake. Mũthenya ũmwe akona nĩ wega arĩrie andũ ake kũgerera ciana. Mũthenya ũcio ũngĩ akahũthĩra nature. Atĩ ũngiuma ũũ ũkarora ũthaka wa kanitha ũyũ wa PCA Mũkũyũ ũkamenya nĩma nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Ũkarora ũthaka wa ciana ciaku ũkamenya nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. God is in the business of using normal things. Rĩu tondũ nĩ twamenya maũndũ macio ndĩreyũria rĩu niĩ ta Karanja we ta wĩkĩre rĩtwa rĩaku hau tũgwĩka atĩa? Now that we know that about the God who keeps his promise. Maũndũ matano very quickly getha tũrĩkie. Ũndũ wa mbere, you must surrender yourself to God. Rora neighbor yaku mwĩre surrender to God. Rĩrĩa Solomon akire hekaru, ũndũ wa mbere ekire ona matekĩte ũndũ ũngĩ was to dedicate that temple to God Almighty. Wĩrutĩre we na muoyo waku ũgasarenda, ũkeitũrũra, ũkerekereria nĩgetha Ngai akũhũthĩre gwĩkenia na gwĩka maũndũ marĩa arenda kuona thĩinĩ wa nyũmba yake. Surrender to God. Ũndũ wa kerĩ, sacrificially give to God's work. Urute indo ciaku nĩgetha ihũthĩke thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Hekaru ĩno yakirwo nĩ Suleimani. Arĩa mathomaga ũhoro wa history ya kanitha maugaga ũũ atĩ kanitha ũcio indo iria Daudi erutĩire irĩ ciake ihũthĩke gwaka hekaru ĩyo, thikĩrĩria wega, nĩ $400 million. Mũthamaki wathanire bũrũri wa Isiraeli mĩaka 40. Agĩkinya mũico wa mũtũrĩre wake, historians maugaga atĩ indo iria ciothe Ngai amũheire nĩ kũhũthĩra ahũthĩrire nĩgetha mũrũwe Suleiman ahote gwaka nyũmba ya Ngai. He did not give any inheritance to his children. Nĩ amenyaga Ngai ũhingagia ciĩranĩro. Ndamwĩhokera indo ciakwa, ciana ciakwa nĩ igũtũũra itongoragia bũrũri ũyũ. Bwana asifiwe. Ndũkĩrore neighbor mwĩre ruta indo ciaku cihũthĩke nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũndũ wa gatatũ, ithuĩ ta andũ a Ngai, tondũ nĩ tũramenya Ngai nĩ ahingagia ciĩranĩro ciake, we must serve faithfully. No nginya tũrute wĩra wa Ngai na wĩhokeku mũnene. Angĩkorwo he ũndũ wa kenia ngoro yakwa nĩ gũthikĩrĩria andũ acio a IT makĩgweta ũhoro wa project ĩyo ya digital application. Ngamenya atĩ kanitha ũyũ nĩ wakinyũkia handũ haraihu mũno. Tondũ kuma ũmũthĩ ona ndaikara thĩ, ona rĩrĩa ndĩ gwakwa, I don't need to cram M-Pesa number ya kanitha. No ũndũ wa andũ aya kwĩrutĩra thĩinĩ wa wĩra wa Mwathani. Serve faithfully. Wĩtĩirwo wĩra wa kũina, serve faithfully. Wĩtĩirwo wĩra wa Sunday school, nĩ ndaigua magĩgwetwo marĩtwa mao. Serve faithfully. When we register, serve faithfully. Tuma na chairman wa congregation gĩthomo gĩkĩambĩrĩria narĩ o gũkũ, serve faithfully. Hau wĩtĩirwo, wewe deacon wa district, ona we ũtarĩ na gaturwa, wĩra waku maybe is to host the district. Tiga gũtĩragia district atĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ndũraigua arĩ mũthenya wa gũthathaiya Jehova. Serve faithfully. Ũndũ wa kana is that you must saturate yourself with the word of God. Ũngĩthikĩrĩria Suleiman
rĩrĩa ara make mahoya maya, he never once reads the Bible. Ndathomire kĩrĩkanĩro, hatirĩ handũ ĩrauga atĩ nĩ athomire, no nĩ ũkũigua akiuga the Lord said. Ngai nĩ augire, nĩ kuuga atĩ ũhoro wa kiugo kĩa Ngai kĩ ngoro-inĩ yake. Mahoya makwa nĩ atĩ ithuĩ andũ a Mũkũyũ, ithuĩ twĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩ ahingagia ciĩranĩro ciake. We will hide his word in our hearts. Ũndũ wa gatano ngĩrĩkia nĩ atĩ you must shout publicly that Jesus is Lord. Ndũkanahithe ũhoro wa ũhonokio ũcio wĩtĩirwo nĩ Ngai. Suleiman rĩrĩa athanaga kana rĩrĩa atuire rĩu nĩ ekũhoera the temple, ahoire ta mũndũ ũĩ Ngai wake nĩ ahingagia ciĩranĩro. And so the conclusion of the matter, Paul akĩandĩkĩra kanitha ũcio wa Korintho, akamenya rĩu ndirĩ na mahinda maingĩ ma kwarĩria andũ a Ngai, na Ngai ena mũbango wake wa make sure atĩ nĩ a slow down mũtũrĩre wa Paulo, akamũ-slow down nĩgetha Paulo ahote gwĩka wĩra ũgũteithia andũ a Mũkũyũ mĩaka over 2000 later. Koguo Ngai make sure Paulo nĩ anyitwo na aikio korokoro nĩgetha ahote kwarĩria andũ a Ngai kũgerera karamu. Koguo akanyita karamu, akandĩka marũa, akandĩkĩra kanitha wa Efeso, akandĩkĩra kanitha wa Filipi, akandĩkĩra kanitha wa Kolosai. Ũmũthĩ Paulo kũgerera kiugo kĩa Ngai akandĩkĩra kanitha wa Mũkũyũ, akamwĩra ũũ, Ngai nĩ ahingagia ciĩranĩro ciake. Ngai ũcio ũhingagia ciĩranĩro ciake ciothe nĩ ĩĩ na ameni thĩinĩ wa Jesu Kristo. Paulo agatuonia maũndũ matatũ, that God is God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Ngai ũcio twĩtaga Ngai ithe, niwe ũtũhotithagia to persevere in all things in this life. Jesu Kristo ũcio arĩwe kĩĩranĩro kĩa the Old Testament, through his sacrificial death on the cross agatũhonokia niĩ nawe. Roho Mũtheru ũcio ingĩrĩte thĩinĩ witũ agatuĩka kĩonereria atĩ ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai, na tondũ twĩ andũ a Ngai, we are trusting a God who keeps his promise. Ĩra neighbor yaku, ithuĩ twĩhokete Ngai mũthemba mwega. So as I end, I tell you this, andũ a Mũkũyũ, na tondũ ndiũĩ ka nĩ ngaheo kana Ngai nĩ akahotithia mũthenya ũngĩ gũkahunjia gũkũ. Rĩrĩa ndamwĩra maũndũ matano, atĩ Ngai nĩ ahingagia ciĩranĩro ciake, na Ngai ekaga ũrĩa ekwenda, na Ngai ahingagia ciĩranĩro ciothe. Ndacagũraga akauga gĩkĩ nĩ ngũhingia, gĩkĩ ndikũhingia, ahingagia ciothe. Na Ngai ahũthagĩra andũ nĩgetha onanie hinya wake kũgerera andũ. Ũndũ wa gatano, atĩ Ngai nĩ eyonanagia kũgerera maũndũ matarĩ ma kawaida na mangĩ ma kawaida. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ithuĩ tũkerutĩra. We surrender ourselves to him. We sacrificially give everything that he has entrusted to us. We serve him faithfully. We saturate ourselves with his word, and we shout his praise publicly. Rora neighbor yako umwĩre, God keeps his promise. Kei tũhoe. Ngai we mwega, Ngai we ũhingagia ciĩranĩro. Ngai we watũririkania atĩ ũtukũ ũcio rĩrĩa twokire gũkũ Mũkũyũ, mũthenya ũcio wacagũrire nĩgetha tũgurũ, we unveil theme ya kanitha ũyũ wa Mũkũyũ, na ũgĩtwĩra atĩ we Ngai nĩ ũhingagia ciĩranĩro ciaku ciothe. Nĩ ma nĩ twathoma kĩrĩkanĩro-inĩ na tuona kũgerera mũtũrĩre wa Suleiman
na ithe Daudi na twamenya nĩma Ngai we nĩ ũhingagia ciĩranĩro. Tũgakũhoya atĩ ithuĩ twathoma mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ atĩ we Ngai wĩ hinya na wĩkaga ũrĩa ũkwenda. Ithuĩ twathoma atĩ nĩ ũhingagia ciĩranĩro ciothe. Ithuĩ twathoma atĩ nĩ ũhingagia ciĩranĩro ũmũthĩ na rũciũ, na ona waga kũhingia thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ kana mĩtũrĩre itũ, no ũrĩhingia kũgerera ciana citũ. Tũgeitũrũra mbere yaku, tũkaitũrũra indo citũ mbere yaku, tũkerutanĩria thĩinĩ wa wĩra waku, tũgathoma kiugo gĩaku, na tũkamenya atĩ we Ngai no ũkwĩonania thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tũteithie Ngai nĩgetha tũgũtĩe, tũgũtũrĩre, tũgũkenie, o tũkĩririkanaga atĩ Ngai nĩ ũhingagia ciĩranĩro. Amũkĩra ngumo na ũgoci, tondũ we wĩ Ngai mwega rĩu nginya tene na tene, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩ we Mwathani na Mũhonokia witũ twahoya. Amen. Ngai amũrathime. Thengio mũhunjia witũ nĩ ũndũ wa kiugo kĩu waharĩrĩria kĩega nĩ ũndũ wa ngoro citũ. Rĩu tũkũrũgama tũine rwĩmbo namba 447 nĩgetha tũhinge mahoya ma mũthenya wa ũmũthĩ. 447.
Mwathani Ngai nĩ twoka mbere yaku ningĩ mĩaraho ĩno tũgĩcokeria ngatho tondũ rĩrĩa tũingĩrire gĩikaro gĩkĩ nĩtũgwĩtire atĩ tũrane hamwe na ithuĩ, na nĩguo weka nĩ tuona ũthiũ waku, tuona guoko gwaku gũgĩcera igũrũ ritũ Mwathani, kũhĩtũkĩra kiugo kĩrĩa watwarĩria. Kĩu nĩkĩo kwendaga tũigue mũthenya wa ũmũthĩ, gĩtuĩke gĩa kũmera ngoro citũ na gĩtuĩke gĩa gũtwaka Mwathani. Tũkiumagara tũgĩcoka ciikaro citũ tũgũtigania magũrũ-inĩ maku, tũtuĩke gĩa kũrathimwo nĩwe, tũtuĩke gĩa gũtongorio nĩwe. Ona mawĩra marĩa tũbangĩte ma kiumia gĩkĩ tũrathiĩ, thabarĩ tũngĩthiĩ na magũrũ na ngari ona ndege, Baba tuĩka wa gũtwarana hamwe na ithuĩ, tuĩka wa gũtũrathima hamwe na ciana citũ, nĩgetha twacoka gĩikaro gĩkĩ mũthenya ũngĩ tũkauga nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ na nĩ ũtũrathimĩte, na tuone ũira wa kuga atĩ nĩ ũhingagia ciĩranĩro ciaku. Amũkĩra ngatho citũ tondũ tũhoya ũguo rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrokane na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. God is good, and all the time God is good. Niĩ ngũmũtongoragia